Asante Wega. Yes, a good one, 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 a good one. Good one, thank you so much. Atago fauru waje nino atuhigura tafadhali itu ya muthenya wa muthi tafadhali yako ihoria. Tukule hagira oro muthenya. Kumathanya nginya shike hada Wega thaa 10 how you doing? Yokonoga ni akoinuka. Hii kwenye kwena hota huko kwitu kibaridi kimenea kila mahali agajiria kidogo gwitu gathano nikarikitie gwitikira utata kana gwitikirira kana koinekirira mweno uyu wa mweri wa 8 woi baridi inaguza dipo mweri wa 8 hana tarigu mweri wa 6 twaetalio shokia gatho cia monya kuri we muthikiria sana kuri ndungato ya Ngai mutiri wa mwiri tutarithia we kana shokia gatho tukinyetie milioni 1 million viewers. Akaride gwiciragia nyamu itigo kinya. Akaride akigotha huko githuri hatuwezi fikisha 1 million hatuwezi. Ndio kumaka atara goithano hatire 5000 Kenya shillings lazima ukohoe. Ile hede ukikohoka kuhegesha mwana ule ukihaje ti mwana ndai na mureria father Bugwa lazima apewe 5000 Kenya shillings gire ithano. Nakanegero mitambo-ini bururi wothe ukirite kina king'ang'a-ini andu othe makera uragira tutake ati mambo ya kando z wa credit tunakujua no kunyihanyihia buthu taramia buthu yaku kakabiru waku gokaga atia wakiwaje ngokaga ithathatu wothe uranyo igire munene ile tari kuborwo niwe gatho cia monya kuri muthikiriria asante sana mijeshi yothe itu ya kuria live mwena wa Facebook page mwena wa kidogo yetu TikTok asante sana hotani yote bitu hotani yone waku we muthikiriria ni ndu gutikira kana gututikirithia kana gutuhotithia ukinyia 1 million views ale jito cia kuihota ndirwo mwana tawara ya kuihuria ni ukinyetie video nicio ciothe atinganga wajoroge Ene tunasonga na vilivyo muthenya wa muthi tukirira mugeni witu wa muthenya wa muthi kiri muthenya wa Tuesday tunajuroge ba Trukadero tuko tukibonga nake odaika cihana ona nigetha tuko tukihuria twi nake amundu mwethi agirwo gutuka tuko na juroge wa Trukadero guko ngigira nake kaida gatari show in the meantime kama kawaida mwana metha itu ya mohoro twina baba yake bin Woza father Bugwa no nyitirire mwaro mena mundu gitwo kwa thamana wina kiri gitwo nenda cio kinyaneria asanteni sana abetu adhi mwemo ya lunch breakfast and dinner tunaambia na welcome au sio kama kawaida kama dawa halo inaora jambo Bewanya dira kwero ate dadi ochiana wakigabo inekato nyele welcome baba yangu gopo kana yote kale ko heo na bode garona na nigidato kategu dale kigwa na moko na modo wako ya radio waro kadero mugaithie muno tunego Trukadero ko in the house wala karibu sana wanya na Chelsea mwa idwa kangala mugaithia Kenya na Michael Jogu karibu sana ni wapi wako ndio asante kigeno na dhai jure kwa juu zingine mbili uza ona kesho mwana bila ngire fiti mwana wa Mukinyai Ndugu kile mwana wa Mukinyai na kaunti ya Nakuru mwana wa Satewani wa kurapita monoro kutoka Mukinyai na welcome na wewe msitora ya Mukinyai kaunti ya Nakuru mwana wa Satewani Meno wati muno neje ifule na nina kara na rere na jora muka na waikoa asante Wega na duothe ya Mukinyai turudi naye hadi tamati Gisho karido kamuna muri tojoroga Trukadero ni famous to the Eldoret darero bebe du Teresia oyere ngoro eno yako oikarage nayo dikenda gokwenda ringi Teresia oyere na maitho makwa oikarage namo dikenda gokuona ringi keondo kiangoma kewendo kiolu kewendo kiangoma keondo kiangoma kewendo kiangoma Teresia oyere magoro makwa
uikarage namo ndikenda tutwarane Teresia uyere na moko makwa uikarage namo ndikenda tugeithanie Keke ondo keoru Keondo kiangoma Kewendo keoru Kewendo kiangoma Keke keoru Keondo kiangoma Kewendo keoru Kewendo kiangoma Uyere mesiria makoa uikarage namo ndige gugweciragia Teresia uyere mugambo wakwa uikarage naguo ndigage gukuinira Keondo kiangoma Kewendo keoru Kewendo keoru Keondo kiangoma Kewendo keoru Kewendo kiangoma Teresia uyere thimweno yakwa uikarage nayo ndikanywe nguhurire Teresia uyere mbica ici ciaku uikarage nacio ndirenda gukuonaga Keondo keoru Keondo kiangoma Kewendo keoru Kewendo kiangoma Keondo keoru Keondo kiangoma Tikuwa mwirule wa Komodai Finest ndirathikĩrĩria tabarĩra ya kũihũria na Jomo Wanyathĩra to haha yeteleza hii Keondo kiangoma Kewendo keoru Kewendo Keondo kiangoma Kewendo keoru Kewendo kiangoma Keondo keoru Keondo kiangoma Kewendo keoru Kewendo kiangoma Keondo keoru Keondo kiangoma Kewendo keoru Kewendo kiangoma Keondo kiangoma Kewendo keoru Kewendo kiangoma Keondo kiangoma Kewendo keoru Kewendo kiangoma Keondo keoru Keondo kiangoma Kewendo keoru Kewendo kiangoma Keondo keoru Keondo kiangoma Kewendo keoru Kewendo kiangoma Asanta Bwega, thank you. Thainyanya kitu kideka mirogo iri na inyanya gukuchagurite station ya kwina mujini wote kinota na kuthirika bijeshi ya live akina Gilibato muruto Karaja Blacky. How are you doing? Tuifiti wekatabega jamo kama proper kama kawaida kama dawa. Hi brother. Hi. Joroge True Kadero. True Kadero kabisa. Die na uri mwega. Radi diore na gagikena no guku no gukumita ini. Nitwetha na ihida iraigu. Na nie ndio kuwa wega. Yes. Ni ndoko guo ndagikinya. Ndinauma kuria tene no hindauma. Kuria mwena wa na mathaa ta matandatu guo no
hindauma mwena wa LD wa Eldoret mathaa matano tutimai ati maingi no hindauma mathaa matano tudigũki ona mbuku ciakwa itikurite ni karibu sana asante na nafurahia kukuona thank you twaragio na gathimu nindirakiuga atiri to muthenya muthi ndiikari si jamaa akuje tupige mastori hapa kabisa ndugu na mucio otugi no tano aniguthaka anikuhoya kuona ona gutugo kura ndugitwo ri yes ni kabisa asante wewe na tunyama tu tatu twa mboko niko hetwo wigiriri ucio wakiri andu mekuru maruma andu re meuka kuihuria exactly uguturia asunguras na rugigo ni nduge wega ni njaga thank you so much riu kuria gwitu kwi thayo na kwina urugari kuria Eldoret riu na gukumuruka kwina heho guku gutire heho kwenda kuga in short the neigiri guku kwina urugari kwi kuria gwitu ri ni gukona heho na ni ukikura gwitu toko tutukanite ogwo andu ni aingi tarugiria gwiciria ritwa riri Nyathira na githweri la tungirita Nyathira Nyakuisha riu ndagicoka ni ngumera murisani mwa Nyakuisha alikuwa kwenye mitambo asante wewe na guku gwithayo kure gwitu gwithayo ona ngigiko no gugitumitwo tondu guku kwi mundu njiguaga atahutikaga na tutiramuona eguku niwe Joy ego riu kauri no kagero no itu no itu niko nda kumenya mundu gutishaga unu tisha nani ndio tukuona akura mitandao-ini tikiruta kiu ikoragwo i romance na no we ugatangatho ina mitana urungu romance wendo wa family yo guti mundu ungewina inia no akiriro tho kidogo atagucokeria oro mweri uyu ungi na ngiaki kigwa ndagucoka ri na me no sawa ono ikare iro rakirutwo tondu aumire hana ruturiko Joy mire hana ruturiko na agetiga aria cigo nditu muno na akira nginya munene cigo nditu muno cigo tutakigweta mitambo-ini ndu kuna mundu cio ona kuoherwo gwake ni gumu sana ni gutegemea ore eguka ona thimu ciake ngihura ri bado kana ongeaka vibaya haja kuivu kaka kwende na ongeaka vibaya ni arajikire cigo ha ajirite tinde mugire na thuri kimuria akugira na thuri na wewe ukagutangatha ukawira na ne wathire na ruturiko cia coke na huko jeshi akure gwitu ranjirire ngwire atiriri ati ona njege ni kaga ati negeka ati pana ngusha jeshi wewe ino uyu kogora orenda kuga in short we need a problem no wena gathina we akondo twariga nake miaka yothe na bado akona urume kwa hivyo mimi ndio wewe ndio uko na ni ndio no menya rukura gwitu ukikudio musik thiko ciganona riu guku ni gwacenjia urikogira ugu haria gukahuru tharuti na utikia na ndukire mundu mwega ni ramenya thiri ni musik na wako ugu rugamite moko ni tugubanga na jeshi horo ucio ngwambite ukakuona njira nigetha ru tugicoka guka asante tuki uguru twibangite ugu twibangite uguru tuke tugukundiria nayo kumaria na hau maundu mekwagira muno ona munene ni agukwira he na handu he bini hutitio maundu makagira Murusik na keki kikano kuthioro kuria gwitu riu Murusik ri riu ndukinyuagwo na ngimena ya githii yana bainya la jerate mahe mukombero hau na Murusik ri na bainya wogera mukombero ri riu okiuga te gogicoka ningi ukirutania thiri cia muci riu ndwagicoka riu no gwathuka ni kwagira ti guthuka tuguthondeka handu hau tondu na tiati ni kuremwo ngiremetwo no kumuhe gitio kiria gigiake anyway ni wega gukumuhe sikukarima ni compare to macho kumuhe chance ebeganithia riu ngima kuria gwitu ni mandu na ngeri nyingi muno asante wega na ni andu akenu tondu kundu guku ni kundu tugituraga aria matoe gikuyu tumenyaga ni tondu wa guku Indoro that is true tondu riu kuria gwitu Eldoret mitambo ire koragwo guo ri ni hinya muno igwo kurario gikuyu wewe ukatugakiaria uguo tugakiigua riu na mundu utumakagia muno ni ungituonaga atenjaga ucio ni mwisho munene bitu ucio munene bitu tawo Benjamin waka ucio ni munene gikuyu etaga ndothe gikuyu nginya father bugua anaketagwo gikuyu na no kamwana ogake ucio ni mbica yake marenda kuona ni nguthi nayo ni kumwera mundu gutwo Benjamin na ndiye kumuhura ati atekumenya tondu na kaindo cia muthungu matihotana uguo ni utaimithania nake uhure atekumenya ona nguiria kiruteti cia muthungu
Umekata. Ede karibu sana. Asante sana. Ana hemu jeshi mune gwetereire muno makiria. Tamudogo tu Peter Buru. Peter Buru ajira Jomo hai sana jegi Jomo ndo autorehera mashabiki inoro thank you. Hai. Gutorehera mudogo tu juruge wa Trocadero. Ni Trocadero kana Tro. Trocadero by the way. Yes. Ni handu hetagwo guo. Ugithikura Eldoret town ri tondu kwi matura maingi maria makona Gikuyu itu na andu aria maragi uguo. Kwi matura metagwo Munyaka, Huruma na ndimageithio othe Langas. Ine ko gunya twena ma MCA. Yes. Akiama gya gitungati. Agikuyu. Ni. Mekuo. Toru Eldoret muhakanite na riu ri Eldoret town ri uathirikisho ni nene hari agatagati ruti ho Eldoret town uri by the Eldoret town ni Eldoret city ni city atindekirwo ni city riu riu ri riu matura maria marigicirie town ri town ni ku twendete tondu wa biashara ri he itura ritagwo Huruma he Langas he Munyaka kuguothe ni andu aitu meku kundu gwitwa ya Mombi Rehema riu kuguothe ri haria Eldoret town hega stage getagwo ga Trocadero ku nikuo ngari cia guthi Kapsabet niguo getagwo Kapsabet Kapsabet gukua tu ku nikuo ngari cia icagirwo dari uhiki na ku miaka ya gatene DMC na riu tene ri he barabara yakiranitie yumite kanitha-ini wa Catholic getagwo Cathedral igathio nginya Trocadero riu maugaga through Cathedral riu through Cathedral ri ni tondu wa mitamukire ya ciugo ri igituika Trocadero through Cadero through Cathedral Trocadero na riu tori na ni habugo ni horu ngikoragwo guo tondu wa waria wakwa na ugethagia kuria ri ngikiambia gwitwo Njoroge waki Trocadero ni na miaka yakwa yothe tondu ngwitaka Trocadero ri njugaga Trocadero ni baba Trocadero ni musiari riu atuikire tari baba no etagwo Wachira na ni akihurukire miaka 3 mithiru ikaraga matuini riu ni kwari na baba itu ikaraga matuini ni magukimenyana na kuu na matigatwite na ihenya maikarangi ona kuu ndire na ihenya ithu atue na haraka sisi era mera migitarikitie no kirio muini ni ndio muini yes ana miaka mingi miaka 15 yes no ruga igakorwo gukorwo wi kuraihu na Nairobi ri no ga challenge wakoneta marketing goka studio gwika maundu macio mothe speed ira ungithi no wi Eldoret na speed ira ungithi no wi Nairobi ri titingiganana no maundu thikici makiagirite na magacenjia ni ndu wa kindu gitagwo digital no ru nagwo twika digital ri kuthi studio to nginya ugithi live ukihurwo instrument live na no nginya uge Nairobi ndo kujira gutiri Eldoret gutiri mego no matigota gwikira rhythm na ndo gitukiteka advantage yo obatie studio na kuna mekira ukiremo kuremo guthi hare kirima kiriri ukirema gigoka usugie kirema hau ni ugirehe no ni atare aria uri kihuragira urinagira ni atare riu aria uri huragira ainire ni atare riu ukona ndingihota kwirugamirira but so far so good no njokerie Ngai tu ngatho ni atukinyithetie na tukagithio wega muno ku niko tugethagira rumu uboco ni no mwe ukiri wa shabiki ria agatene ni kwasa guku na shabiki aria ni na waje hiwa kigogo-ini ri tuko hivi no riu ni wa ka SMS uguo ki no nake ri tiga thimu o mundu na strength riu ngirehe ku imagine ugerehe wa njohi ya interview ria ngikorwo hana thank you so much Njoroge Trocadero uko ngihutia nyimbo ciaku muthenya wa Tuesday tugaga twakirehe awa shabiki aitu twende ku intro tukareha mashabiki aitu tukatire na story haho twakigua wega njira ri buru ria weru kenagia ngoro yaku fi uri waigire studio kigwa Ruruma hii ni strength yangu hii rebo ni mashabiki ni mene no na ni heru moje nyendete rutagwo eterera hanini ngoja kidogo by Njoroge Trocadero kutugozie eterera hanini rwimbo ruu ri ni rwimbo rwega ndaruinite na njigua rukinjariria na rwanariria andu aingi bas ona ni rugukwariria ati ndu tanganja eterera hanini ngoja kidogo ona hatarora mitugo ni eterera ni kungoja kidogo eterera hanini ili ngoja kidogo no tuko tukihutia na tukuhutia imwe ciaku na imwe ciothe irio kiinite na ni gukorwo muthenya wa muthenya muthenya waku wewe kiro urenda gwika na ithui guothe mitambo ni yaku na to mahani ukunjira riri njira gu mundu gutwika shabiki ni ari haku ani ndirona kanyamu ni ukundora kwa munene
Ugetie buchara. Ugetie buchara. Kwa Benjamin. Yara kuigua. Basi da nyanya hitu gitire kambirogo ina guko ni no ceceni yaku ina mucino tu no tana jitagwo Jomo Wanyathira. Nani getwo Njoroge wa Turukadero Jamba ya Ruguru. Exactly. Kabisa. Jamba ya Ruguru muthi nwe twina muthenya wa muthi. Nwe ndukiri shabiki umuthi. Umuthi mutangathi. Sawa. Uguo umuthi no nginya ndihu. Hau hakuri ho muno. Taurana na cia kwa. Mema ya kaye tutura maundu mothe thino megona kana muru ngaiwe ne amenyaga ona matane kika agora gwanyitete kijana kirekero no riganire ngoda gukumiria terera nini no genda ukirereria uturia ngaya gwiko kwegia ngoro yaku terera nini no genda ukirereria uturia ngaya gwiko kwegia ngoro yaku muturire-ini waku birorago karigo kaiwariganire andu anyu makuonago ana mundu mukiru tondu wa mathina no kwenda gukwira ati terera nini no genda ukirereria undu uria ngaya Nyendagia ngure uko tukenagio nĩ kĩbindi gĩa kũihũria kĩa Joe wa Macharia na Jomo Wanyathira. Na rĩu akĩhũni na wambie kũgĩa kĩbindi. thirĩte na ndũrĩ wagĩa mũciĩ na tiatĩ wĩ mũcongi ona ndũrĩ mũrwaru arĩa mwaciaranĩirwo othe maretwo aciari rĩu thiĩ wĩharĩrie tondũ Ngai nĩaiguĩte terera nini no genda ũkirĩrĩria ũndũ ũrĩa Ngai egwĩka ũkwĩgia ngoro yaku terera nini no genda ũkirĩrĩria ũndũ ũrĩa Ngai egwĩka ũkwĩgia ngoro yaku Ngai warĩ kĩhiko kĩgĩa cama no gũkorwo gĩaku ikĩhana kaita ona mbagũikia moko ũtano wa mĩrigo menya Ngai nĩonete ũmĩrĩria nini terera nini no genda ũkirĩrĩria ũndũ ũrĩa Ngai egwĩka ũkwĩgia ngoro yaku terera nini no genda ũkirĩrĩria ũndũ ũrĩa Ngai egwĩka ũkwĩgia ngoro yaku mũciari ciana ciake ithereme na cituĩke andũ kũrĩ nĩguo cikamũteithia ciaku ciatuĩkire kĩrĩro gwaku mũciĩ tanamba kuma ruma menya Ngai nĩonete terera nini no genda ũkirĩrĩria ũndũ ũrĩa Ngai egwĩka ũkwĩgia ngoro yaku terera nini no genda ũkirĩrĩria ũndũ ũrĩa Ngai egwĩka ũkwĩgia ngoro yaku wambirwo na gĩtũmi na nokĩo no ũrauya ndarĩkĩtie nawe ihinda o rĩothe ũndũ mwerũ gwĩkĩka bata nĩ ũkirĩrĩria na kwĩhoka Mũkũũmbi terera nini no genda ũkirĩrĩria ũndũ
asante wega Njoroge of True Kadero rwimbo rwakirwega muno itagweterera oro hanyinyi niki gya kuinspire kina rwimbo ru no gikara ugo gaikira ugo ukona atiriri yes kaba gweterera o hanini ndu atanakua ngoro rimwe maundu mananyitana no gakua ngoro no ngieterera o hanini no ko hindi utwitira kiambiria kia mundu nikio kiambiria kia mwisho wa mundu nikio kiambiria kia Ngai nikio ndathondekete rwimbo na ni wega by the way wona riria andu aingi na mundu akanjira ni ndaigua rwimbo ru ndaigua na gukinyukia ringi kana gwika undu ungi ringi ndirakinyite mwisho tondu andu aingi ri andu aingi tuonaga kana makoragwo aini aingi ri wiguaga ati ni ta maundu mundu aragerera agacoka studio akathie kwariria mundu tuta tana mina gacia ndemano aigua mundu koragwo agereirio o maundu ni mundu ihira ni gutigwo kana ni gutunywo kana ni kuhinyiririo agacoka studio na jino rwaku ni ni jino no gukiro uguo tukauga reke nyumiririe mundu ona tirunda ndanagerera acha no gukiro uguo tukaigua reke nyumiririe mundu thini wa nyimbo ciakwa ciothe makiria ya nyimbo 40 rwimbo rumwe tu no rudana na experience no ici ingi ciothe ni ugakiro ugeciria reke njari uhoro wake na ke nyumiriria andu uguo nyimbo horeru muno makiria Tamba Jau ni akugeithia muranjira jo munyongo bari tamu tena sana rwitagwo atia rwimbo rwitagwo eterera hanini na cie kure muna wa YouTube kure kwa mundu gutwo Njoroge of True Kadero mashabiki mengi muno magakena ni kuga ati jo muno yakaga ni guturehera shabiki witu muge wa umuthi Ruto wa Wero wa Iria ni kugeithia muno kirikura mwena wa Mwithaga Gatundu ndageithika muno na chuma ya zamani tusonge nayo hadi tamati kabisa ugituriria ni bacha ni ukumuana ndamwira ni kumuigua ndimuiguaga yes na kimotho left yo nake nigumuonete kitwikania ro uguo Baba Jau dia kwira ciake Dr. Kamau wa Lanet ndagitari akona ikuru Lanet Lanet na ikuru iko Lanet ndagitari ndiragera na hau ungijikiria kindu ungijira negere jomo kindu no njuki ukinjokagiria ucio tu adehagira kindu kimwe tu o irio cia nicio ciukaga kuma kuria ucio ni usapuragira irio cia na cigoka na rucia irio ni cikuria andu ricio ni pet cia security tondu cia security cia cihutio nigetha ciria andu nigetha mwicio kario honu igukimuria niki na ni honu na mandikirithagia migo akwati migo ya muci igwite Peter Buroro ringi thank you kirimwe wa ndothu wa Githabai hare ndume mwena waku he mwena andu mwena wako kuria gwitu gugwitwo Eldoret ri he arumiriri meho metagwo aurumwe ni makiri na makiri aurumwe urumwe group ningi muno na meku matogorite no mundu itagwo Samidama korwo haria Munyaka twina mundu gwitwo Kahiga haria Langas thank you he DJ Mukurino DJ Mukurino na athia handu hothe etwo wira binya irafu-ini bata ni ha ni athia andu etu oreka ati we ni guthaka turwimbo we ni gukenia aria mareka ati uguo aria baratandika mundu onake ndamuona hau ni ndona mundu ungi ugwitwo Mubi ri na Wangogi wa Gitonga onake ndamuona ho na andu aingi he mundu witwo Pastor Karis ni andu aingi muno mekuria kwa urumwe ona majira ngwithitwo ni maratuthikiriria na magatwirorera kuria kwa Facebook na ni meukijira no meukiendaga kuona kana ni ukoragwo nakio ni ngurutwo confirm kani ukoragwo nakio ndina kipaji kihego ndina kipaji ndina kiakena muno ati kana uthambagia mutwe no thio hamwe okihara na me alio rabiria kwa ya na ndio turatumire tuingate father bogu abo na me taguthuka haria mwena wa kidogo tu live ya Facebook page ya Inoro wone mwirani maguthuka imone ke muturu Kadero takigusa father bogu riri acha gusia mani maguta ti maguta kudu kudu kwino rugari mwirani ri wirore haria munene kundu guku kwirire kwino rugari wirore haria kundu guku kwino rugari ningi riu ri unu ni kihunyuke riu gigukorwo ni gia kuhunyuka ri icio ni ugwati irire hakuhi kugwa no riu kana kire kwambia na hathi kurikia bagi ha mutwe gatagati no kurikia na hathutha kiiguta ni gutindaga toro kamunyuka na karibu ndo kia na hathutha ya utinda kia depression
Ugithwa. Asante kama mrutu omsani Les. Ajira wina ajiboje kama muno makiria. Thank you. Teje mone thegio nego support shabiki aito ona nie de aba Kirinyaga County aniko locked Kibanga by Les kabisa ikamju Kibanga lero yobo mwirete aikona ndrokire ri ona ke no agoka muthenya umwe atakuja ni Tuesday moja lazima tumbulete nenda tukanyitira riheo citu tiguo nima thaici ni thacikana thaici ni thanya na 50 yes ugu ni kuni thakende tigite ndeka 10 thank you natugo kwa Inoro FM nigeto njoroge wa Trocadero na nigeto njo mwanya thira tabarania kujihuria tukuragira oro muthenya kuma thaa 8 nginya thaa 10 asante sana asante wega hero boko dirite gugu hutiri rurungi rwaku muthene woraria gari yaku ni orakuwa no mene ni wa irima mene no titake mene by Njoroge wa Trocadero by the way uri yes juzi ni guru moroka marwenda no ri ni kwa beterwa ko maruka hubika uguo na thire kindu kigidongereire no rurokirio uguo ana wahuritwo wega no ruroko uguo ruokira rweyukiria rwambite kuhigirira kidogo njiguaga rwimbo kana content ri rimwe ni ambaga kuhigirira Njoroge Trocadero mene roba kuigire taru kirora rwimbo ta rwariri Frida Frida ni rwimbo rwa gatene tumani Frida ni rwimbo gatene na rokire kuigwika juzi Trocadero ka sejali twali kana through cathedral adeka through cathedral sejali twali le bunani ade la tulera le etore uri nile kogire pio tena eni kana Trocadero onielo eni troka kwenda hindi wengi oguo Cadelo ogu ro dakire tare tamudo gutore fali ne good asanta fali no ini tori boro akerwa blayule kanadi wale ale ane muna atawa kwa muno asante no ginyari ukahame na mudo gitu Dr. Mugikunjo asanta Dr. Mugikunjo tatigiterere ari ujigwa ni ahejire Mugikunjo kuheja uri tone hinya muno ni ukumuona tarure ndamutigite timunene uguo akehera isi ni hede na kiro twathimete guku hede twa na medical camp ni hede na kiro 271 shoni ahinyereka 271 aya bene Njoroge Trocadero igoro totoria mathino tugakenaga na raika tokinya matuine tukeonera mwathani ucio atubire tugakenaga na raika tokinya matuine kuuno haleluya kuuno mene tugakenaga na raika tokinya matuine kuuno haleluya kuuno mene tugakenaga na raika tokinya matuine tugakenaga na raika tokinya matuine umenyithanie nake niguo ndagagutige tugakenaga na raika tokinya matuine kuuno haleluya kuuno mene tugakenaga na raika tokinya matuine kuuno haleluya kuuno mene tugakenaga na raika tokinya matuine tugakenaga na raika tokinya matuine atumia ndamuthaitha mugate tigiti tugakenaga na raika tokinya matuine kuuno haleluya kuuno mene tugakenaga na raika tokinya matuine kuuno haleluya kuuno mene tugakenaga na raika tokinya matuine
tũkinya matu-inĩ ona rĩrĩa matooĩ merwo na nĩguo mamenye tũgakenaga na araika tũkinya matu-inĩ kũu no haleluya kũu no mene mene tũgakenaga na araika tũkinya matu-inĩ kũu no haleluya kũu no mene mene tũgakenaga na araika tũkinya matu-inĩ. Tũgakenaga na araika tũkinya matu-inĩ kũu gũtirĩ mĩnoga gũtirĩ kũhera tũgakenaga na araika tũkinya matu-inĩ kũu no haleluya kũu no mene mene tũgakenaga na araika tũkinya matu-inĩ kũu no haleluya kũu no mene mene tũgakenaga na araika tũkinya matu-inĩ. Tũgakenaga na araika tũkinya matu-inĩ kũu no haleluya kũu no mene mene tũgakenaga na araika tũkinya matu-inĩ. Santa Vega Njoroge True Kadero Menemene Menemene ati Menemene tekeli ti Menemene tekeli Menemene tekeli no Menemene ya rwimbo akiri ni hega rwimbo tukinyirie wega deka ni igire ni getha cihande wega tha kenda tuko tukinukiria ithaa ritu ria mbere ni gitagwo Jomo wa Nyathira na ni gitwo Njoroge True Kadero aka Jamba ya Ruguru Jamba ya Eldoret Eldoret na we ni gitengeraga no ni ndengera ngitengeria bia kana ndengeretio no ru he handu he koraga he handu hakinyaga ugekora wi mutengeria no ru uri andu mathia gwika mazoezi magaitengera ndi ndahota no ru hangigwo handu he na mbeca ri ni kuhiuka ni nguhiuka getha ngige na shekeli taru MC wa gwitwo etagwo Muyari mitambo-ini muno ni anjira ngugeithie asanta njira ngugeithie muno na ni anjira ni arakwenda with immediate effect really ananitaka mimi anagutaka na kungihotekeka Sunday no iroka ni ngugura ni kiarera nawe safi mimi lazima nitokelezee huko kama kuna mahali tutakula kitu lazima nitokee basi tutagaja tabe tuguthuke kule metha-ini ya mohoro na mudugu to nganga wa Njoroge na nganga unenithe nganga wakwa hayayaya kwa jitara kidogo nganga wa Njoroge nganga wakwa nganga wa yours tabe tuguthuke kwetu asante na metha-ini ya mohoro tumenyithie marathi na mbere gwikuno katha ici ni thaa kenda mathaa uramenyithio ni Inooro FM twi haha niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inooro FM na itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Onoro nĩ Inooro ũhĩge
da keda cia miaraho ngumenyithie mamwe ma maria turarumanirira namo. Maobitha a ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Uasin Gishu nĩ matabanirie mũrũrũngano magĩtetia thirikari ya kaunti ĩyo nĩ kwaga gũthĩngĩcĩra makaya mao. Matongoretio nĩ mwandĩki mũnene wa ngwatanĩro ya Manasseh Glenn Kimtai na mũrũnawe wa maabitha Kirini Kuko Sevia Wamalwa maroiga marĩcoka wĩra wona mahingĩrio maũndũ marĩa maratetia. Gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa marenda mahingio nĩ nyongerera ya mĩcara, kũrĩhwo marĩhi ma njoherera hamwe na kũheo matonyo mega ma kũruta wĩra. Sarume Mũrugi nĩ amũkĩrire makaya mao. Matongoretio nĩ mwandĩki mũkaru wa kĩama gĩa gũtetera arigitani rũhonge rwa kaunti ya Uasin Gishu Glenn Kimutai hamwe na mũrũnawe wa gũtetera maabitha a clinic Xavier Wamalwa maugĩte atĩ thirikari ya kaunti ya Uasin Gishu nĩregete kũhingia ngirimiti ya wĩiguithanio ĩrĩa maiguithanĩirie oro hamwe na kwaga kũhaicia ngathĩ aruti wĩra arĩa marutĩte wĩra mĩaka mĩingĩ, ũndũ ũrĩa marauga nĩ ũthiĩte na mbere kũmomithia. The fate of this strike is on your hands. If you sign the CBA for nurses and you sign the CBA for clinical officers, this thing will end as soon as possible. We want them to sit down, be sober, treat healthcare workers as citizens of this country and give health workers whatever they need. We are not second-class citizens. We are first-class citizens. We pay taxes. We go to the same facilities that we do our work. So let the governors respect healthcare workers and we will respect them in return. Maabitha acio arĩa maneanire makaya mao kũrĩ mbunge ya kaunti ya Uasin Gishu nĩmehĩtĩte kwaga gũcoka wĩra-inĩ na makauga atĩ nĩ magũtigĩrĩra ona aruti wĩra a thibitarĩ ingĩ matigakorwo magĩthiĩ wĩra-inĩ kiumia gĩũkĩte nginya rĩrĩa makaya mao magũkorwo makĩiguo. We are not going to cede any grounds. And actually what we are only going to do, we are only going to scale up the strike to the fullest by next week. We are engaging with officers in the private sector and as well the Moi Teaching Referral, where I am the branch secretary of Kenya Union of Clinical Officers. By next week we are scaling and we are going to close down the whole city and actually the whole country at large. We are going to make sure that we set precedence in this city of champions. Inoro FM kuma kaunti ya Uasin Gishu, njĩtagwo Salome Mũrugi. Gĩkundi kĩa atumia nĩ kĩrutĩte mũkana wa kũrũrũngana magĩtetia mĩario ya mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua ya kũnyarara atumia atongoria. Rungu rwa gĩkundi kĩa Diamond Peace Caravan, atumia acio morĩtie Gachagua hoya ũrekeri na oho atigane na atumia arĩa mathurĩtwo nĩ mũingĩ. Matongoretio nĩ Mary Njũgũna moigĩte mĩario ta ĩyo nĩ ya kwagĩra kĩene ũtongoria wa atumia hamwe na mũcango wao harĩ ũkũria wa bũrũri. Hatutaki mtu adharau our governor Anne Waiguru. Especially mtu akienda kusimama pale mbele asimame na maneno yake ya kuomba siasa na kuomba kura zake si za wamama. Kwa hivyo akome na aombe msamaha kwa kudunisha mama. Ito tirihire kaunti-inĩ ya Uasin Gishu kũrĩa atumia kana mũtumia wa ũkũrũ wa mĩaka 38 nĩ akorirwo kwĩrĩire nyũmba-inĩ yake ya gũkombora itũũra-inĩ rĩa Juakali kaunti-inĩ ĩyo ya Uasin Gishu. Kũrerĩkana mũtumia ũcio ũrĩa ũkoragwo na thĩna wa ũgima wa mwĩrĩ arerĩkana arakomborete nyũmba ĩyo hwaĩ-inĩ wa ira mbere ya acokete gũkorwo akuĩte mathaa-inĩ ma rũcinĩ. Komanda wa borithi kaunti-inĩ ĩyo Wilberforce Sichirani oigĩte mwĩrĩ wa mũtumia ũcio nduma na nguraro. Borithi leo makiambeka uthuthuria kwamba kuna msichana ambaye amepatikana ameaka akiwa katika chumba cha kulala cha kukotesha. Imethibitishwa kwamba huyu msichana siku ya jana tarehe 3 mwendo wa saa 11 jioni aliingia katika hiyo chumba akiwa na afya nzuri na akapokelewa na wale ambao wanashughulika na hiyo lodgings na wakamkaribisha wakampatia nyumba ya kulala kwa sababu alidai anataka kupumzika. So asubuhi leo wakati caretaker anazunguka kuangalia nyumba ili aanze kufanya usafi, alikonga mlango na huyu mama hakuamka. Ingia ndani na akapata huyu mama amelala kwa kitanda akiwa nusu uji lakini alikuwa ameaka. Hatukujua chanzo ya kifo yake but tunaendelea na uchunguzi. Thaa kenda iraitukia ndagĩka 5 na nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ĩgũithĩrana wega. Rĩu nĩ tũkomane wona ciahanda thaa 10 hwaĩ-inĩ ũyũ. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Gacomo Foreman. Yes, babake Winnie Woza.
How are you? I'm well, babake Bin Boza. Uko salama? Niko salama na niko buhari wa afya. Nashukuru sana kwa kukuona mchana wa leo. Nafikia na nashukuru sana kukuona adhuhuri hii njema. Ni kweli ni adhuhuri, manake tunaelekea saa 10 alasiri. Na ndio hiyo basi sikatai. Wewe uhali gani? Kwema nashukuru. Pia mimi kwema. Tuko hapa na Njoroge. Kuna ndugu yangu Njoroge. Habari ndugu yangu Njoroge, mpatie kinaga ubaga. Niko mzima mie. Habari ndugu yangu. Mimi sijambo, shikamo. Njomo akia microphone ya mudhuri ucio. Nimeacha kidude. Asante nashukuru. Habari ya Njoroge. Niko mzima, sina neno mie, shikamo. Marahaba. Leo wetagwo Njoroge wa Trocadero. Wa Trocadero. Ne guonaga guko mitambo-ini ukiandika ndumiriri. Thank you. Na nĩ ngatho nĩ gũtũnyitirĩra mwena ũcio ũngĩ wa studio B na C. Thank you. Nĩ tũkenaga na itemi rĩanyu ta macambĩki. Thank you. Trocadero nĩ kuga atĩa? Trocadero nĩ stage ya kũndũ gwĩtagwo Eldoret. Eldoret ũgĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo Kapsabet. Harĩa ngari ciaicagĩrwo rĩ, nĩho hetagwo Trocadero. Alright. Na andũ hamanie na rĩtwa through Cathedral. Cathedral. He itũra rĩtagwo Kapsoya. Alright. Gatagatĩ wa Kapsoya na Eldoret town rĩ, he kanitha wĩtagwo wa Catholic Cathedral. Okay. Rĩu tondũ andũ arĩa tũkoragwo nao kũrĩa gwitũ rĩ, nĩ gũkorwo wahĩtũka taũni ya Burnt Forest. Rĩu ũgĩthiĩ nginya town Eldoret City. Ũkinye nginya Eldoret City. Yes. Barabara-inĩ ĩyo ya gũthiĩ Kakamega. Bungoma, sorry. Rĩu ũmĩtige mwena wa left rĩ, ĩgerete taũni gatagatĩ by the way. Nĩ ĩkoragwo ĩgerete gatagatĩ ga taũni. Nĩgetha rĩu ũkĩingĩra Eldoret town. Yes. Rĩu harĩa kĩanda harĩa he stage ya gũthiĩ Kapsabet. Hĩndĩ ĩyo nĩ hĩtũkĩte estate ĩrĩa ĩtagwo atĩa? Ĩrĩa Itonga. Kwĩ Elgon View. Elgon View nĩ ndari ũhoro wayo. Elgon View ndĩkĩrĩ hau hakuhĩ na Trocadero. Okay. Ndĩrĩ haraihu. Ũguo nĩ mwena ũyũ wa left. Wa left, yes. Ũgĩthiĩ nĩ mwena wa left. Nĩ mwena wa left. Hakuhĩ na thibitarĩ wĩtagwo wa Moi Teaching and Referral Hospital. Nĩ ndĩhoĩ. Coka na ũkũrĩ mwena wa right. Jajamo, please. Hold your horses. Okay. Eldoret nĩ kũndũ njerangĩte maita maingĩ, koguo nĩ ndĩrakũmenya na njĩra njega. Thank you. Bypass nĩ gũkorwo ndahĩtũka bypass. Bypass rĩu kĩanda pio handũ hetagwo Kapseret. Handũ hetagwo Kapseret. Na kĩwanja kĩa ndege gĩkũrĩa nakuo kĩanda. Pio rĩu hetagwo Kapseret mbere na kĩwanja kĩa ndege. Very good. 15 kilometers from town. Yes. So rĩu hau nĩho hetagwo Trocadero. Rĩu nĩ gũciarũrwo ciarĩirwo na kũu kana wathiĩte kũhũra biacara kana gũthiĩte atĩa? Njiarĩirwo ya Mũmbi. Ya Mũmbi ũroku Eldoret. Ũngĩigua who owns Eldoret? Maumĩte ya Mũmbi. 99% ya building iria wonaga Eldoret cionĩtwo nĩ andũ arĩa mararia ũguo ũraria. Okay. Kũndũ kũu tũrĩ aingĩ. Mũrĩ aingĩ piũ. Registered voter. Thaa ici tũrorete 280. Eldoret ĩkoragwo constituency ya Kapseret. Eldoret nĩ ngayanu. Mwena ũmwe wĩ he kaũndũ gekirwo nĩ mũtongoria warĩ ho wa kerĩ nĩgetha ndio na itũmi ciake. Alright. Ingĩgũtarĩria na nĩ ũkwĩihũrĩria cia kĩũteti. Thĩinĩ wa kĩrĩa constituency ciothe iria ciũgwa Sirigishu nĩ 6. 6 constituencies. Na ciothe nĩ ihutĩtie Eldoret City. Haya, ciothe ciũkĩte nginya Soi. Nginya Moi Ben. Oya tũ chips unganicio ũguo tũ chips tũtandatũ. Ũrĩa gako ge karaihu ũguo. Ũguo nĩguo gwa Sirigishu. Ũguo mwena ũmwe nĩ constituency ciothe 6. Haya, rĩu haha ũguo he gwĩtwo Trocadero hau ũguo ũgĩthiĩ na he rũĩ rwĩtagwo Sociani. Hau he Kapseret constituency. Ũngĩthiĩ makinya ta 300 ũkore thibitarĩ wa Rifaro. Ũcio wĩ Keses constituency. Kũnĩ? Keses constituency. Kũrĩa gwatũra kwa Mishra. Wauma hau rĩ, ndũgũthiĩ kũnene mũno no makinyo maiganona. Right. Ũingĩre nyamũ ĩtagwo Ainapkoi. Ĩrĩa ĩkoragwo na mũndũ wĩtagwo Chepkonga. Nĩwe wĩ kũu. Right. Ũngĩthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ wa rĩrĩ, rĩu mwena ũtugire right. He handũ hereri hau ũguo kwa DC. Kũu nakuo gwĩtagwo Soi constituency. Ĩkoragwo na mũndũ former speaker DK David. Na gatagatĩ wake hau sorry nĩ ngũrũgĩte rĩ. He ĩngĩ ĩtagwo Moi Ben constituency. Moi Ben. Ĩkoragwo na Phyllis Barto. Yes. Ũcio nĩwe mũmbunge kũu. Right. Rĩu tũthiĩte ũguo. Wauma rĩu ningĩ ũgathiĩ Tarubo. Tarubo rĩu wĩtaũni. Madam ũcio etagwo atĩa?
Phyllis Bartoli niwe akoragwo Moiben constituency constituency na madamu niwe ucio Phyllis Bartoli Phyllis ni igire hene gitagwo Tarubo etagwo CTNA Janet CTNA yes iyo ni Tarubo constituency neyo niyo itongoretie na wingi wako ugo turaria iyo niyo ina gikuyu kiria kingi niyo ikafita town party nene all right aya ni kuri Huruma riu yo ndikiri thiini wa Tarubo constituency Huruma riu ni ward neyo mu MCA wa Njohi yatongoragio ni mundu etagwo Chomba Mutigaire good gitagwo Langas ward iyo itongoragio ni mundu muthuri etagwo Muya wa Mwangi no mundu witu ucio ari ndakigwa nyumba ni githeremete na njira nene mucio ucio wa Eldoret nigetha ngurekererie muguthi na mbere na Jomo haru hande kirora nyita weru no muririe Ndumberi iko Eldoret ri ni atwikire city miaka ta 3 ni rathi no miaka ta 2 ugu rathi guthira hihi ikiro cio ihana atia tha ici thiini wa andu aria mekuguo thirikari-ini acio ri acio nio makionire ari mugago na thirikari ya county ni hateithikire no thiini wa mwananchi wa kawaida ri ni hathara tondu riu akorwo ni mai bei gakihaisha ito ni agituika city kila kindu ni kiahaisha no gutire kindu kigeni gioka riu gakora ni hathara kono ni kure rutwathika na gwita Kiplombe riu ni atuika city tondu ya 3,000 na ici ni gibao thoko ni eherio town ni by the way the green market ni eherio town Eldoret green market ni eherio town na gwituka ni irakwo ndiri yarika iyo no iragia koi irio ho no iragithirikira no riu ri tugakimenya akirika no kibiru tukiona riu andu mendagiria ku riu ni kuria ni kwa higuru ingi na kuria mashinani no riu ni cia affectire muno town tondu na riu center ya biashara ni town urugari wa kibiashara wakora gatagati-ini ga town ni hinya muno ume town wahicie ngari ciringi 30 kana huthire ngari 500 uthio kagure nyeni kana ni ukuritoherwo muno gavana murakoragwo na mundu gwitwo Jackson Mandago riu ni senator na riu mwena gavana koti moja aramutwara atia Jonathan B riu haitu ri ithuĩ guturaria ri niguo nituigua tutegutwarithio wega tondu maundu mari ithuĩ matu affectaga by the way kura ni funny ithuĩ maundu mari matu affectaga ni tofauti na mandu aria maciarirwo kuu tondu akorwo nio maruta wira muriinuka kwao ithuĩ muriinuka gukombora akorwo ni services icio ciothe ni kurihira na wakinjira uciarirwo kuu riu ri ni ugukora atiriri 90% ri migunda ria iku ni minini muno na turingi muno ona korwo no kwanyu no ni ugukora riu akorwo ni ta baba wanyu mamu wanyu nio me hau no riu wene we owe wakiumagara guthi kwĩmathara na kuu akorwo na mahinya ma ukigura broti ri ni ukombore niguo na mekuo ni magurite na magayaka na magitura tondu ku gutigire migunda eno iragwo migunda minene ino miraya ciaria cio mekuo ri gutiri mundu na makiria ya ikaigire othe ni tucunje riu no akiona ringi mwaciru muri anana riu uri ukwihangia kihota uria wakiremwo ri ukombore riu mundu ta macio ni mokoraga maria me town thiini ri ithu nituhinyirikaga license tulihaga 10,000 license ni 17 ya biashara ya retail ni aruga nginya 17 ukiugo single business permit single business permit ndwithiete shiringi 20 irorete riu tutinigie kana megukiongerera indo nyingi muno ni ciahaicire cia batirite thogora rito ria kuga ni city no riu poleni sana riu rito ndiramia ni nyimo kwa mugithagania mabra mashujaa ma mwaka uyu ri riu mukibange nigetha mugithukume kindu hindi ya mabra macio ni tukugeria muno ona no turakena ngetha tukagitwara ciana tondu tutiri undu tocio nduri wekeka gwitu niguo ni rita ria mbere TV ni makione andu maguria makimachigi na maundu one mbira igithoitha kuu magikione asante sana thank you riu reke ngucokerie mwanake ucio wa kuria Ndumberi beda umagarite muno ni gwakwa ni Tarubo riu athira Tarubo na wagweta Tarubo eciriri-ini ya mutoka ni arigite kugura gakari Tarubo ni ndwarite mbuko muno kuu Tarubo ni arigite kugura gakari
nä gatåreheire thä na thutha må no tondå nä karwarä tie andå må no Ndumberi nä karatoga må no karwarä tie andå må no nä karä må gia njirani ta å cio rä u ũkamenyaga nawe wä na thä na rä u onekaga å guo he nä mba yake mariganä tie rä u ona amwandä kithiria iria gwake tå hå nä getha oka kwä rä rå cinä ngari magathitå ra må thoka no tå ragä cokeria Ngai ngatho nä gå korwo nä akä rä ngari må cemanio njä gä two no agä thiä ngari ndä thä na tiga no kumwo thutha nä rori ya maä rä ona kå hiuha nä hiuhaga må no ona he hĩndĩ arahĩte ha guoko akunũrĩte kĩrĩa ũru radiator rĩu ngari ĩyo nĩtũreheire gĩthĩna mũno ndĩkĩraga Ndumberi no kũhora ĩhoraga rĩu twĩragwo nĩ mapi no njiguaga ngĩrĩ for more than 3 kilometers ngari ĩyo ĩhoragĩra hau no nyende ũrĩ njetha rĩmwe twarie na ũrikĩru ndĩraigua wĩna gũkũ nĩ gũbũrwo tũrabũrwo no rĩu no nyende twarie na ũrikĩru makĩria nĩ tũgwethana nĩ ndaigua wĩna details njega mũno cia kũrĩa Uasin Gishu population ya andũ othe na nĩ nyendete mũno kũigua maũndũ macio megiĩ ũthii wa na mbere na ũkũria na ũteti wa kaunti itiganĩte mwarĩkania na mwanake wa Ndumberi rĩ nĩ ngũgwetha kamũtangĩka twarĩrie handũ acha ngoragwo na rĩrĩ na nĩ aheanagia andũ nĩ arĩ thingira no nĩ ũracinirwo nĩ andũ a itũra tũtingĩenda ũcoke Eldoret ti mwanake mwega by the way ona icera rĩake nĩ ũkwenda ũrenge is not a good guy thingira wahĩtĩria is not a good guy ti mũndũ mwega na rĩu ũguo nake haha rĩ ona arakena tondũ mũkumania nake nĩ ũkũmũteithia gũthitũra mũtoka. Okay, hatiri thina. Asante sana. Hey, thank you. Inoro shesheni hakuhe nawe. Gutire kindu kirehagira mundu githina ta kuhuthira mbeca gutuma mbeca yani transaction fee urenda kuriha biru ciaku kuriha mama mboga mundu wa nduthi mundu wa nyama kana kuruta mbeca bengi wikire thimu-ini yaku Airtel Money kana My Airtel app ni irakunyihiria macio mothe na ona ugacokerio 50% ya kiria urahuthira kumenya ici na ingi makiria nyitanira na ithu o rucini tukihagaria mitambo-ini ya Inoro FM Sinimina Kushow Murega kirwo darega kihetwo dotige guthiururuka gietha buroti PIMC Global Consult Limited twina buroti cia 18 kuria Malindi na thogora mubashirire wa ciringi 249 cash kana urihe 50,000 deposit balance urihe kahora gutari na interest buroti cito cia kilomita 1 kuma Ramine hakuhi na beach thaka cia Cheshale na Mambrui Sand Dunes na title cia tayari we kodo ti koge ne goko ginya thamaki ni mukumenya na maretwa araneria na PIMC Global Consult oro reu tukauga maridi ya gairwo ri toro kongoria thimu nayo 0140 999910 PIMC Global Consult Limited, your trusted property partner. biacara yaku nä ĩrabatara ũkorwo wĩna mũruna ũramĩmenya wega na hau nĩho bengi ya Equity ĩrokĩra makũheaga motungata matiganĩte megiĩ mbeca nĩguo ũhote gũtheremia biacara yaku ũrĩa ũratanya ĩkinyanĩre nĩguo ũtaũkĩrwo motungata marĩa bengi ya Equity ĩkũharĩrĩirie nyitanĩra na Inoro FM tũkĩhagaria tũkĩracũria na hĩndĩ ya ngogoyo nĩguo ũheo ũhoro ũyũ na njĩra ithĩranĩte. Jomo wa Nyathira. Jomo wa Nyathira. Nĩ ithaa rĩa kerĩ tũkĩihũria. Nĩ tũihũrie. Arĩa ndĩrehereire wĩra hwaĩ. Atĩ ũmũthĩ nĩ ngũmandĩkithia wĩra. Rĩu gĩrai maratathi manyu. Ndirĩ na wĩra niĩ nĩ njohi ĩraragia. Ndirĩ na wĩra niĩ nĩ njohi ĩraragia. Eno nyamu ne andoria matuhu ndira tuhukire ndekera iti kwenda ni njohi njitagwo Bio wa Wambui mwanake wa Shushu mubui wa Mbaria Thumbi na ndirathikiriria kuihuria na Jomo wa Nyathira. Derere
kanyiterera derere kukandirera derere kukandirera kandogamia wega na igoro derere kukandirera derere kukandirera derere kukandirera kandogamia wega na igoro uturire nyore magwana matiroka thank you guy tondo ndagwa ne unjoyaga kogwa no gweno ndongere kanguru mane enjesoe modo ireri derere kokanyiterera derere kokandirera kandogamia wega na igoro derere kokandirera derere kokandirera derere kokandirera kandogamia wega na igoro ndagwa nenjoya tene kwena gwarenke shakwa mubuthe kerero ihinda-inini ajoya kinyire kugurugwa kwa ihiga ucio niwe modo ereri derere kokanyiterera derere kokandirera kandogamia wega na igoro derere kokandirera derere kokandirera derere kokandirera kandogamia wega na igoro. Cheraine mambete mitego ya ewo mangwatie ukekanta mifango ya oya kunina ewe niwe modo ereri derere kokanyiterera derere kokandirera kandogamia wega na igoro derere kokandirera derere kokandirera kandogamia wega na igoro nokionza igango inera itakororarioa dahema weko mare fafa unjikeire urotora wambara letiono tugirio yewe niwe papa ya derere kokandirera kokandirera kandogamia wega na igoro ferere kengwinera Jesu ferere kengwinera Jesu ferere kengwinera Jesu nyogegetie ngoro yakwa ferere kengwinera Jesu ferere kengwinera Jesu ferere kengwinera Jesu nyogegetie ngoro yakwa. Asante wega waetu riboto kinyedia wega thaa inyanya ikitugia dakika 22 23 minutes 24 ni aroga rĩu yani 24 na thena nyu dijega ina thaa dijega ni ratengera tuya mathaa yatengera no oru twambiriria tirura thaa 10 imagine mathaa mere makama hiukite oroguo na tondu njui no turi gwethera kanya kangi no turiuka no turi camania ringi nawe no igwo ni mwari agiathi na mundu gitwo twari agiathi na mundu gitwo nganga wa Njoroge ndikwira ucio ni murio that's your son son na ndi mama we wa mwana wake jirani yao shushu wa ndi mwana wa nganga murio ri itagwo Winnie Woza ri ndikire gukawe thank you mena magi na ndona andu ingi manja kugeithie gagitheka muno makiria ndona mami ayo matha maitu ekura gundu gwitwo Laikipia andu he gwitwo Ngarua nguciamukira ngenete wa mutitu nyina wa mutitu ira kugeithie muno oho ndikara ndi wika ni ndimbi mugero etagwo Irimu uthambure haria wira-ini no ndigire hau uguo muthi no uramera sema ni kura gwitu tondu wira to wako ina
ndi nawe ndi Mugikuyu juga kuno wako ina peke yake ndi Mugikuyu niwe ndigire hau tuli gatuka twendie electronics good phone repair phone repair idrakiona ulia thimu hizi tekaga phone repair na maundu ta macio na no tugikoragwo na maundu mangi nije kanyamu hitagwo live streaming good one ndambirie kambuni ya live streaming ria ndamekire kumenya kundu kura kwina vacuum taru guku andu ningi aria meka mawira macio kuria gwitu ri ni niangarare wa keri kana wa mbere hau uguo na riu ni githiete o wega ikuyo gitu twetagwo ni business opportunist ira kuona handu kaundu karaga ri ukahiuka muno na mituki kabisa oho ri aciarira manjarire mutumia ri matikire okura Eldoret andu hetagwo ya Mumbi kuni ku mari nyina na itha wa George na wame mitambo-ini asante na ndo nangiheo mikana ni sister ya mutumia ati wona magakungeithia ria ugacoka round 2 ni thita round 1 kuria ru ati nitachoma tago Penina to Penina mitambo-ini Penina otanyina wanyathira nyina nyathiete go Penina tokoro mutumia waku ne sister ya mutumia yaku toko mutumia wako ne sister ya ru mutumia waku toko turi amwe no ko turi amwe tondu hima ko mari jirani rino turi amwe tugio go turi amwe ucio sister yake ni muraihu uyu mutumia waku Penina gatagati-ini ugu ti muraihu ti mukuhi tibe tondu wakwa ni muraihu fio kete ko iguru fio acio the makijira gugeithie asante na mundu gwitwo MCA wa kure gwitwo Langas ri Sunday no hari ugu he gwitwo relaxing hau no tugakorwo ni tondu turoka Rero Media ni maroka kunyitirira ndenda gukorwo gikinyaniria ikiro cia kimabũrũri good one riu ndirekaga local ruthi international ndenda kuhina ro kompi to the live streaming in another level Sunday no Sunday no inyanya hari relaxing nitakuja hanyina wa Kariuki ni lazima niguo hetagwo kana Keto House na nire ukujirite nenda agakuona kuo you personally hiyo no goka ni fadhani gya kuria na dikagirio kagirio gukana kabai tukadi beba-ini ona mndu ajira atiri ni agoka nake ajagithiria Njoroge Turukadero ni shabiki witu munene muno makiria ati heidi acirite kuria mena Eldoret no kimutwara tua kuria Iten Muiben ni Jagoni ni mwalimu Jagoni ri ni erega guka ena gatimu uguo ire enda kuhuruka ayuka Eldoret ri by the way ni mokaga na makahura thimu niyo ni advantage imwe yoko ri shabiki Inoro ngakimaceria kuma tura tagukorwo ati tu shabiki ati uguo ende ithetie ona gukirora we iguteithitie gukorwo ndi shabiki ku network na gukania na andũ na gukimenyekana ku uguo riu ona mundu taruri ni gugituke kwina kawira ka live streaming Njoroge niyo kiuge 50 na kionge niyo kiuge 30 uyu tuiguaga uyu ri undu tugika atia nake ri akehokeka asante akaruta wira mwega ucio ni ndu wa bata ni ngarehwo ni kamwana karia gakwa kama san karia gitwanga nigetha guoroka kujiganithia hati kana ni boy Ben aga Muibetek Kabsabet aga kuara aratwikania my Lanet ku Lagos na ni Langas Langas oti Lagos Lagos dia Nigeria munyaka Kimumu nigetha na ndingio karu wiki ero ngiri ngabira ndirare ko Lagos ndatwikania Kabsabet ndiranya Murusik ndratandika gateni amia itakuja wajirani hada relax hau niho twakorwo kabisa na mashabiki Sunday no tarehe 9 mwezi wa 8 asante mabia thaa 8 hau niho tukaikorwo na riu arata kwa ini uguo mashabiki othe na riu andu agita 50 ma aspirant maruga ni magoka lazima ndingihota kumagweta othe no ningi muno watakuja na ngakena muno tondu majita ni magoka na mashabiki othe ainoro ri ni mikawega muno kunyitanagirira tondu rire murari kuria kunyitira mundu gitwo githina githina ucio ni ndu wa bata muno makiria gukorwo ati to guikara mundu aikaritie mundu na kaundu mweka atia tukamunyitirira na twavukanizwo ni mundu gitwo Mwalimu Jagoni arutirira muthaka muno tongi na ndiye Eldoret ona ndaguka gaikia kanyamu na twikirie na tukirugama no mwe witu that is true Mwalimu maorganize sa Sunday ndina kaundu thaa 8 na ithuĩ kumĩtambo-inĩ Inoro rĩ mũtikareganagĩrwo na ithuĩ mũkĩta ũmwe kana erĩ kana tatũ rĩ ithuĩ nĩtũkũnyitĩrĩra mashabiki na tondũ nyinyi nĩ mũkaga gũtũnyitĩrĩra na ithuĩ na mũgatũnengera content thank you na nyĩmbo cianyu tũgacihũra kũndũ gũkũ mũndũ tũgatiga gũkũ no ũrĩa wa mohoro na wauga tukandigire mbara gũkũ
Tuko dia ya gothae. Aya tero tumenye riri. Acia ndagika 9:30. Tumbe tuthie Kagero kare ari ni my daughter. Ule tago ni my daughter. Tago mugure wa Korirũ. Nake tuguthuki iharo-ini. Kahana gakarau. Nona kuu. Akarau. Okay. Tago mugure wa Korirũ Njomo. Thaji matirahutika. Mena goro. Hi Mugush. Good morning. This afternoon. Atege, ni unajigwa? Ndakũigua biũ. Good morning this afternoon. Yes. Ni kwega sana. Mutikire ahoro. Tu na mũrutwo Njoroge wa Turkana tuhorete muno. Njoroge. Yes. No kumuigua twakimuiguaga. Ecambiki. Ni itugwikena ni gukimuona. Yes. Maitho kwa maitho. Thank you. Tugacokia ngatho. No kuri Eldoret. Tugakinyiha. Mamanyana na jana ĩyo. Mamanya muno na jana ĩyo. Mbomere mathaa. Te guku kwina jana na iriku cia guku we. Ni athuri a mburi. Muthuri wa mburi ureta jana. Jana ĩno ĩgwĩtwo father. Na ureta Eldoret Lagos. Kuna mundu tocio ona abataire atuirwo tumahuti ayo gacumbi okongerere tunyama Dithemba kwati Agereithia mukwakarira ni athĩnjwo Dithemba. Rĩu mũndũ ũrakiuga atĩ Eldoret atĩ nĩ kũrĩ Lagos atĩ nĩwe mũgĩ kwa bamĩrĩ yothe nĩwe ĩhokeirwo. Njũmũria kwa kweli raini. Hapana, raini harĩa ona raini harĩa. Tikanikoragwo ki? Tikanikoragwo ki? Mũtwe mwega. You know that is an abuse. No problem. It's an insult. No, it is not. I'll be sued for libel. It is in public. I'll be sued for libel. It is in public domain. Ati meguo ni libel. Iyo riu ni ndo arauga riu. Libel ndo. And defamation. Nukuigua maritwa makitamukwo handu makihuthirwo. Riu aigua Njoroge wa Turkana iga Langas. We ageria gucokera kiarema. Auga Lagos. Agacera Lagos. Mundu ikara Ndumberi no aikare Ndumberi. Mundu ucio hingicanirwo ni maundu atukirirwo arigwo nginya maundu completely. Ni ukarigwo tondu Ndumberi ri. It is very close to town. No rute mundu Ndumberi no kuruta Ndumberi thiini wake no ngimurehe city ni thina. Tondu riu mundu uria ni atugiite muno. Kindi muri atiriri anene. Oria. Content yakwa ni ya mathako. Aca yo ti content ni guteithia itura. Ni guteithia turateithia kwa. Ni wajambithia itura we. Ni kwa turoko. Ugure ukawika atia hau munene. Ati uyu ni mwariguo. Niguo ani introduce. Mothe de mwari na rasu. Ono gituika mwari ri. Mundu ukuira githemba kire na we wi mweru no mugitwarane. To kiugere ngine nyina. Ngitoko de mweru ngoro. Alafu rika yarabire gwikira maitho Di bro ali. A sick person. Wala maitho. Era thira maitho. Kandi ma weekend. Ara retha ndu ika wathe guko TV ne ndu ika guko TV ira wathe. Ni karo. Ile kanyini wa kinyugo. Ne ora kare ho next. Dina guest adwa Ngai. Sawa. Netuva wa mathako. Right, bamba mwana michezo tuigira iharo-ini na ni the super lady mugure wa Karuiro atukwambiriria na kuguthuka kure iharo-ini tiganite thukuru-ini wa M-Pesa Foundation Academy mwena wa Thika akunyitanira na mwandiki witu Captain Festus Lango atumenyithie uria mathako na mbitika cia mibira itiganite cia mathukuru ma secondary tamu ino ya keri ma gibũrũri marathie na mbere. Festus Negatho Eunice ndirakwamukira na njira njega na utoria warikia gutariria mbitika cia macukuru ma secondary cia gikiro gia gibũrũri iria ikoretwo igithie na mbere kana iria ciarugũririo muthenya wa kiumia mwena uyu wa Thika kiharo-ini kana thukuru-ini wa M-Pesa Foundation Academy ikirie gutirihwo kuona ngucanio nyingi cia makundi kana cia makundi cia guikania nja na gwetha tigiti wa kuingira semi final ni ciatuika cia kurika umuthi na timu ngirora tu haria kana maumira maria hotete kugia namo gukinyagia riu ni ati timu ya muthako-ini wa netball timu ya Bukoholo igakorwo igithaka na timu ya Kinari ya kuria kaunti-ini ya Kiambu nayo Kaya TV igathaka na Andersen ya kuma kuria gitaro-ini kia Rift Valley
na airitu aria marikia kwigwatira tigiti wa kuingira semi-final muthako-ini wa volleyball ni timu ya Mwitoti kwa Ndanze. Eno ni iri ngumo muno tondu tihindi twanjia kumeigua muthako-ini wa mubira wa volleyball, na kwina timu iretwo Kesogon na wengi ni Soweto. Ici nicio igacemania rucio guthaka gikiro-ini gia semi-final, na ngucanio ya mubira wa maguru gukurikanwo kana ni ukuririkana Eunice timu ya Highway iria tureciragia aingi aitu no ikorwo ikigwatira tigiti wa kuingira semi-final yarutwo kumana tu na gukorwo ndina kinya kana yarutwo ni gukorwo goru ciayo kana bao iria arabungite itinaigana, no yarikia ciganaine na timu ya Menengai ya kuma Rift Valley. Menengai ni ya kuria Naikuru yahota kuhota timu ya Tononoka ya kuma Mombatha na bao 4-1, na uingi wa bao iria mabunga thini wa ngucanio ya Tononoka niguo wamateithia kuingira gikiro-ini gia semi-final, no ni mekuiganaine point na timu ya Highway. Timu ya Highway yabunga timu ya St Mary's Yala na bao 2-0, no riu itinaigana kumakinya semi-final, no timu icio ithatu ciarikia cina point 6. St Mary's Yala yarikia na point 6 iri ya mbere, timu ya Menengai yarikia iri na point 6 no yako ina bao nyingi gukira Highway iria yarikia na bao point 6. Ririkana mbitika ici cia mwaka uyu ni iragumirwo ni maundu maingi muno thukuru kana mathukuru maingi gukorwo mategurumira mitaratara iria gathikitwo thiini wa mbitika ici. No kirora timu cia Mount Kenya Region kana gitaru gia gatagati itineka wega rita riu kirora timu ya Mount Kenya ithakire rucine na Nyakach ndiaikana kana ni Kiaritha ifungirwo bao 20-0, na ni ukuona maundu marari guku mutukanio wa guthakithia thaki matakinyanirie ikiro kana kwagarara mawatho maria magathikitwo kuratumire mubira wa maguru gitaru gia gatagati kirugamirwo ni timu yarikirie namba 4, na ni ukuona weheretie namba 1, 2 na 3 aria mena hinya na ikiro njaga ukira namba 4 ni ugukora ndungihota gucompete na mundu umite kana gucindana na mundu umite Nyanza Western namba 1 wewe namba 4. Kuguo ritarire gwiciria gitaru gia gatagati gitine cokaniriria wega, na nikio mbitika cia mwaka uyu tutinathaka wega, no ni undu tuguthie na mbere tukiuheaga maitho nigetha tuone uria rucio nitukagiria gwethana na arimu akuma gitaru gia gatagati matwire thina urahanikire ha kana urokire ha, na nigetha makorwo makirutira wira mahitia maria marekire nigetha utigirira kimera kana ikereka ria mwaka ukite ni meka wega. Na kuma guku Thika M-Pesa Foundation Academy Thika Town kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Captain Festus Lam Eunice. Nĩ thengio Festus, na mathaa-inĩ ma thinacara na nuthu nĩ tũgũkũrehera ciĩgiĩ nyarari cia bũrũri gabira ka magũrũ Harambee Starlets arĩa marĩkĩte kugira ũhoro ngaragano cia WAFCON iria irathiĩ na mbere bũrũri-inĩ wa Morocco, na nĩ thutha wa gũkorwo mahotetwo ngucanio ciothe ithatũ cia gĩkundi kĩa A na kũremwo ona arĩ gũbunga bao oro ona ĩmwe gũkinyĩria mũthenya wa ira ũtukũ. Bamba mwana michezo ugo niguo iharo-inĩ gũtariĩ njata the Super League mugure wa Karirũ rĩu gũtige na kĩndũ tũtaga Shabiki Sport. Shabiki Sport. Harambee Starlets walikuwa wamewekwa katika kundi la kufa mtu, maana ukiangalia taifa la Senegali, Morocco, Algeria, haya ni mataifa ambayo yamekubuna kubobea, yana uzoefu mkubwa sana katika mashindano ya WAFCON. Kwa hivyo kidogo nitasema kwamba ile kundi ambalo Harambee Starlets walikuwa na shiriki kidogo, mataifa ama wale wapinzani wao walikuwa wanawazindi nguvu kwa kiwango fulani. Mwisho ukosefu wa tajriba. Kuna baadhi ya wachezaji ambao wamekuwa kisaidia timu hii akiwemo assistant captain Corazina Aquino, Elizabeth Wamboi waliweza kukosekana katika kikosi. Shabiki Sport. Hatari shabiki, game haibambi. Netuva wa madhako na Noro FM. Jomo wanyagira nitha ya kere tukiuria nituihurie kwerigereria mundu ni kuru gutumaga ngoro yoro ni yoro turi ninda tuira jukaga konyo ukadidia jagwetereire na yoro
kwĩringĩrĩria mũno nĩ kũũru gũtũmaga ngoro iyũrwo nĩ yoru ũrĩa niĩ ndatũire njũkaga kwanyu ũkadithia njagwetereire na yoru ndahũrire thimũ kĩnjikia buroko nayo ngoro yaku kĩina na roko ndarutaga nawe o nginya kĩroko tamũrethi ngao ya kũruta roko ndahũrire thimũ kĩnjikia buroko nayo ngoro yaku kĩina na roko ndarutaga nawe o nginya kĩroko tamũrethi ngao ya kũruta roko na tondũ kwĩragwo kwĩna ti ũru ndakwendire ngĩmenyaga nĩ ũru tondũ na ndĩkĩrimũ nĩ ndoire bwana maita macio mothe wakuaga wana na tondũ kwĩragwo kwĩna ti ũru ndakwendire ngĩmenyaga nĩ ũru tondũ na ndĩkĩrimũ nĩ ndoire bwana maita macio mothe wakuaga wana ndahũrire thimũ kĩnjikia buroko nayo ngoro yaku kĩina na roko ndarutaga nawe o nginya kĩroko tamũrethi ngao ya kũruta roko ndahũrire thimũ kĩnjikia buroko nayo ngoro yaku kĩina na roko ndarutaga nawe o nginya kĩroko tamũrethi ngao ya kũruta roko ndũrakahoyagĩra ngoro yakwa nyone kairĩtu no gatikana tawe ndikanathĩnĩke rĩngĩ nĩ ũndũ wa wendo kana nyone matoco rĩngĩ kiugo wendo ndũrakahoyagĩra ngoro yakwa nyone kairĩtu no gatikana tawe ndikanathĩnĩke rĩngĩ nĩ ũndũ wa wendo kana nyone matoco rĩngĩ kiugo wendo ndahũrire thimũ kĩnjikia buroko nayo ngoro yaku kĩina na roko ndarutaga nawe o nginya kĩroko tamũrethi ngao ya kũruta roko ndahũrire thimũ kĩnjikia buroko nayo ngoro yaku kĩina na roko ndarutaga nawe o nginya kĩroko tamũrethi ngao ya kũruta roko kwĩringĩrĩria mũno nĩ kũũru gũtũmaga ngoro iyũrwo nĩ yoru ndũrĩ niĩ ndatũire njũkaga kwanyu ũkadithia njagwetereire na yoru kwĩringĩrĩria mũno nĩ kũũru gũtũmaga ngoro iyũrwo nĩ yoru ndũrĩ niĩ ndatũire njũkaga kwanyu ũkadithia njagwetereire na yoru ndahũrire thimũ kĩnjikia buroko nayo ngoro yaku kĩina na roko ndarutaga nawe o nginya kĩroko tamũrethi ngao ya kũruta roko ndahũrire thimũ kĩnjikia buroko nayo ngoro yaku kĩina na roko ndarutaga nawe o nginya kĩroko tamũrethi ngao ya kũruta roko ndahũrire thimũ kĩnjikia buroko nayo ngoro yaku kĩina na roko ndarutaga nawe o nginya kĩroko tamũrethi ngao ya kũruta roko ndahũrire thimũ kĩnjikia buroko nayo ngoro yaku kĩina na roko ndarutaga nawe o nginya kĩroko tamũrethi ngao ya kũruta roko. Asante wega, thank you. Sietagwo Njoroge Turukadero. Ndio kibora ke mudanya wa muthi. Rĩmbo rĩtagwo block rwa mũndũ gũtoka Tempa. Kabisa. Mimi nimefurahia by the way. Thank you. Nani genete mũno. Ndi mũndũ mũkenu mũno makĩria. Ona kuona mathaa maku gũtũcerera gũkũ rĩ. Ũcio nĩ ũndũ wa bata mũno. Thank you. Na ndaigua mahana ũrathi kũrĩa TV-inĩ. Nĩ ndathi kũrĩa TV-inĩ kwa Inooro TV. Tũkona mũndũ ũyũ ũngĩ mutwaranaga hako haha kipara mwenzangu DJ Smiles uthio kageithie muno kamundu kau no mwire ahe gitio kirage giakwa ningumwira giaku giokite mbere ya giake akwa gitio he itio nigukuhe list ya andu aria riri aria gutuma uguthio kwira mahe itio ciakwa ndakupatia nyuma ya hema thank you ande mundu bukari muno muthaa maku mega asante sana Njoroge wa Turukadero riu nie kure gwitu ri yes ugithi kura gwi social media one Turukadero media iyo ni Njoroge wa Turukadero niguo twikaga maundu megie live streaming videos photos maundu tamacio ari wega gugisupport gashabiki good one eti wega uguo he mundu kujiragia atiriri jemo njiragia Njoroge wa Turukadero kana gukoragwo na kiama kia mashabiki he handu hihi mukoragwo maybe WhatsApp group kana gukorwo he handu tukoragwo na WhatsApp group no ni turi kaundu keho tunyitanagira ni gukorwo riu twina mashabiki na nikio tugaga mundu gwitwo Mwalimu Jagoni yes ni secretary general twina chairman mundu gwitwo uyu wa utuma maandiko o muthenya rucini gwitwo Dr. Kamau wa Kang'ara Murithi wa Kang'ara riu nacio angemeho na ni tugwiciria ati riu tukiuga tukinyo chaguzi uyu ngiroka ri ona ithu tugukorwo weka uchaguzi ungi mashabiki nigetha nigetha undu uyu
ukorwo na kiria riu nie ngorwo kuria Eldoret ku nikuo nyumite ungigithi social media ciothe ni Njoroge Trocadero TikTok Facebook YouTube kana Trocadero Media ugo niguo ndiitaga maundu maige live streaming MC public address na riu ningeinaga na kuna nikuo ndakiambirie nakuo kuna nikuo ndakiambirie nakuo na thini wa social media yakwa ciothe ni tagite namba yakwa ya thimu hau 0727 550 441 kuni kuongoragwo na ndigiri na kuga ati na ndi mukenu ni Inoro to ni okire gututeithia na ndi tutwarithitie wega muno good one adie kunire birthday Inoro ya miaka 23 kwa Naivasha ni ndaga muno guka no gikorwo ru hero ndari mubuke tene hadu ari na ndugire mu pio ni igiokire atina thina andu ari othe mekura group ya urumweri ningi ni makiri na makiri ni ngoragwo na group cia WhatsApp cina andu 3,000 andu aria tukoragwo twina kure gwitu agikuyu atheri na ni makenete muno ni kunjigua guku na ni jiona no tukimethera ukanya tuke tukiaragia ugo na maundu mangi maingi asante uguo ndwakiriganwo Sunday thakenda niko hapa thainyanya relaxing ama Keto House hali hanyi na Kariuki Eldoret lazima nikuje kuni kutugakorwo atindo tangaja thank you so much asante sana tabe tukirora kwa maria nganga arathi na mbere gutuhaririria toriki hada thaa 10 riu yuka na mohoro maria arathi na mbere gututhakathagira ego niguo katugi maria egutunengereria aya bas kidogo mohoro-ini maitu ithari kihanda right kihanda thaa 10 ni ukuigwa ati arutani ya university kuruta mukano wa kugomera wira mweri-ini ukite wa kenda thirikari kwiranira kurora ugima wa meciria wa aruti wira wa muingi na muingi wa kuria Kamburu gicigo-ini kia Rari kaunti-ini ya Kiambu gucakaya gutiganirio ni thirikari ya kaunti ya Kiambu ni undu wa mohoro maya hamwe na mangi maingi na njira ya gwithirana wega Baba Wayne Woza ni aroka thaa 10 macio na mangi maingi ni mutugu gutamburukiria ithari handa shesheni hakuhe nawe tugite ni ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe Inoro nĩrathondeka mũraia wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi mũciĩ wa tugi na ũtana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi mũgambo wa mũrĩmi nĩ gĩthomo kĩa mabuku ũhoro wa ndini na wĩtĩkio ona ũndũire witũ ona biashara rono ya wonjoria tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini ũcio nĩ ũhoro wa ma Inoro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inoro mũciĩ wa ũtugi na ũtana ndeto cierirwo itemagwo na mĩario kuhĩrĩria nĩguo ngwĩre kaundu ũrata wa mano waku na Ngai ũcio ũngĩ nĩ mũrĩano mũtheri reke ngwĩre na tũiguithanĩrie atĩ ũrata mwega no waku na Ngai reke ngwĩre na tũiguithanĩrie atĩ ũrata mwega no waku na Ngai mundu tari thiri ciake na imogacira na murata waku ugiciria ucio niwe uguguteithia kumbe ni ona ndeto cia gukwanika reke ngwire na tuiguithanirie ati urata mwega no waku na Ngai reke ngwire na tuiguithanirie ati urata mwega no waku na Ngai cio wĩtaga mũrata waku kaingĩ nĩwe ũhũthagĩrwo gũkũnina tondũ gũtirĩ wonje waku atoĩ no Ngai nĩ wonje waku ahonagia reke ngwĩre na tũiguithanĩrie atĩ ũrata mwega no waku na Ngai reke ngwĩre na tũiguithanĩrie atĩ ũrata mwega no waku na Ngai
cioneki ciaku rĩmwe kiraga nacio tondũ macimenya no megũcithakia kaingĩ mendaga kuona magĩcindwo ũiru ona no ũtũme ũgerwo ngero reke kwĩre na tũiguithanĩrie atĩ ũrata mwega no waku na Ngai reke kwĩre na tũiguithanĩrie atĩ ũrata mwega no waku na Ngai ũngĩtuma ndũgũ njega na Ngai gũtirĩ hĩndĩ wega gũconora ona ciothe ugaga atĩ nĩ arata Ngai ekũmagarũra makwagĩrĩre reke kwĩre na tũiguithanĩrie atĩ ũrata mwega no waku na Ngai reke kwĩre na tũiguithanĩrie atĩ ũrata mwega no waku na Ngai cioneki ciaku rĩmwe kiraga nacio tondũ macimenya no megũcithakia kaingĩ mendaga kuona magĩcindwo ũiru ona no ũtũme ũgerwo ngero reke kwĩre na tũiguithanĩrie atĩ ũrata mwega no waku na Ngai reke kwĩre na tũiguithanĩrie atĩ ũrata mwega no waku na Ngai Asante wega riboro joro bajara turuka dera ne dole nikiriye tabaraito ya muthenya umuthi tugagatĩrĩrĩ gũkũ na mũthikĩrĩria toblagia kana tobanagĩrĩria tabaraito ya umuthi na kwĩra na welcome tukari na mashabiki na tuna thimu citũ ciothe cihana cionire we nĩwe kwamũkĩra thimu cia mashabiki tukisema bye bye nĩmoke akuja basa na kule kwa live mijeshi yothe ya live asanteni sana mrugu to Cecilia Muhito Paulo kama ula jiraja moto hamwe muno makiria ajatuma hamwe je motere Kimani ado agitwa ruguru Ngai abamenyerere amen asante wega John G wavakalia na kugeithia muno makiria thank you ambe tu wapeleka na rie haya basi wewe musimu mutakasaji hello Mudwanya vira o rejera kwa turoka dero Joroge ko hana atia muthuri njagirite muno yewe mwega mwega cio ngetoke ide uko mana wa maitho ithathatũ Bahati na Kuru County muthuri ni ndambirie gũkũigua kahinda ka miaka ya gatene na nĩ ngenaga mũno rĩrĩa ndakũigua tondũ rĩu ngĩkũigua hĩndĩ ĩyo ngwĩciria ndarĩ standard 3 standard 5 hau ũguo no gĩkĩ no kĩrĩ cambĩki wa kahinda kau ka mĩaka ya tene na no ngenaga mũno tondũ wĩra wa ũcambĩki rĩ ũngĩkorwo ũrũmĩtie wega biũ no hakĩonekaga kanyamũ ũguo thank you mũnene tũgagĩkena mũno mũthuri ũcio gwĩtwo Jomo Anyabire hau niĩ ndĩ haha ndĩ witũ we Jomo yes rĩu no agĩtũtwarithia wega na ũgĩtũrehagĩra macambĩki ũguo lazima gathiĩ na mbere na kũmenya no ũguo no gĩe nĩ ihinda gĩega na mũndũ gwĩtwo Peter Gĩthĩna tondũ nĩ njũĩ nĩ mũrata waku yes onake angĩũka hau tũngĩkĩigua wega mũno nĩ kĩaiyũ maitho ithathatũ twĩoni na mũgwa Bindani hau na Maina magũrũ tũgũbanga ndeto ĩyo thank you idukuna tafadhali ya gachira na ya gachira nĩ moga nĩ kwega na nĩ tũrĩrehaga mashabiki once in a week kabisa tukamenyana na mashabiki aitu wewe nĩ mumemerekia nĩ ndĩ gũkũ nĩ wewe gũkũ rĩ hello Jomo nĩ niĩ ndĩ gũkũ Jomo gũkũ ndatũraga njĩtagwo Njoroge wa Turuka Ndero kuma ngano halo nĩ ndĩrakũigua njĩtagwo Gakuhĩ kuma ngano nĩguo Gakuhĩ witũ niĩ ndake ngore ngwendete man thigare mũno tũrĩcemania nawe rĩu niĩ ndagire nĩũtakaga mũno nĩ ũritagĩrĩra itũra kũrĩa mwena wa Eldoret thank you na Ngai akũrathime no tũcokerere kĩnamba kau nĩgetha na mũndũ angĩagũka no ndangĩaka ũndũ wa gwĩka nĩguo na andũ akwa Bodi na Ngano nĩtũkwendete mũno thank you wathi kũrĩa kwanyu rĩ Gumageithia muno nayo na mbere gũtũthikĩrĩria thank you yani rĩu no tũthiĩte wega nĩmagĩũke ugire na igana we nĩ waru we nĩ na niĩ ndĩ gũkũ hũrai angĩthate hũrai ũkai hello
Ishakapotea. Ucio ri. Ni aba kushenia hani? Yes. Wanakula kwa 2299 no igipima kile kodo guku. Ajaje moto watu zora wega tabega. Thank you. Hello. Ni jitagwo Njoroge wa Turo Kandiro guku Jomo ndaturaga wewe witagwo. Niko gitoka witu. Rege mono nenda kuigua. Kou niko. Kou niko uri. Tarubo. Tarubo hakuhĩ na gwitũ. We ngũkũ hithaa rĩmwe aria. Na wagĩtwamũkĩra wega. Thengiũ mũno nĩ kũnyitĩrĩra mĩaro mwena ũcio. Ona kũnyitĩrĩra inoro na ndirikire gũkũ Eldoret. Ndĩratangatha ĩmwe kwa ĩmwe kuma Eldoret. Thank you. Asante. Aya moja ya mwisho. Ũngĩũmwe wa mwisho tũkiumagĩra tondũ wa githaa iga tuigue mohoro kuma kũrĩ Njoroge wa Ng'ang'a kana Ng'ang'a wa Njoroge. Thank you. Hello Inoro. Oyo karibu sana witagwo atĩa na wĩkũ? Niĩ njĩtagwo Sana wa Kututi. Na gũkũ nĩ Kututi tũramũnyita wega mũno. Thank you. Karibu. Thengiũ mũno. Aya basi. Sio medio gwo tiro tangaja rucio no muthenya kiri munya wa Wednesday artist of the week twako twina muhiki guku areto Betty. Na wiki ino egere no tugethana na shabiki yogiwe ngira twatithania na. Na rĩu next week yo igere ningie. No yogoka. No problem. Okire mucio tugino tana a feel free gutusherera kahinda gothe waigwa ni gutusherera. Ni ndi mukenu. Asante. Na njuge mutigwo na wega njoke kure gwitwo witagwo Eldoret kana gwa Sirikishu nigetha tugucemanie kuna mashabiki. Na ntondu ucio wa mwisho njuge ni 0727 550 441. Thank you sana. Mutikana diga mugethie sherehe da muthaitha. Ndara tiria nika. Waka muthenya toyo mwawonire ko Ngai mwega nyatuma tuone haratataya mwamonire ko andige mugithie sherehe mutikandige mugithie sherehe mutikandige. Muthenya toyo mwawonire ko Ngai nĩ mwega nyatuma tuone haratataya mwamonire ko Ngai nĩ mwega nyatuma tumone. Hebu cheza kidogo kulia tukienda kushoto. Self love is a motto. Cheki vile badi na Kamau kana Kalipso na ndagia ngoro huko Mukoyo na tukenayo ni kigege kia kuifuria ya Joy wa Macharia na Jomo na ni aura akoni na bia ngoro mutikandige mugetie sherehe mutikandige mutikandige sherehe mutikandige. Haria hothe hena good vibes, haria hothe hena thayo, haria hothe hena wendo. Invoke me. Haria hothe hena mbesha, haria hothe hena paintings, haria hothe hena don't leave me. Hebu cheza kidogo kulia tukienda kushoto. Self love is a motto. Cheki vile vibes zina donjo. Nimelipa bills, nimelipa madeni. I love the man I'm becoming. Yes man, God is good, I am winning. Every day man I be celebrating. Mutikandike
mutikatige mugitie sherehe mutikatige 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 mugitie sherehe mutikatige. Aya basi ni mutikadige tugithie sherehe. Thank you so much atabatuinekiri ithaa riri ritu ria kere. Thank you so much tamani na muthenya wa rucio itagwo Jomo Anyathira kana tuthie metha-ini ya mohoro na muthuri wa magi kama kawaida itagwo muthuri wa pesh kumundo etanagia na mutumia wake Thaikomi mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Onoro nĩ Inoro ũhĩge Inoro FM. Inoro hwainĩ. Arutani ya university kuruta mukana wa kugomera wira mweri-ini yukite wa kenda. Thirikari kwiranira kurora ugima wa meciria wa aruti wira wa muingi na muingi wa kuria Kamburu rari kaunti-ini ya Kiambu gucakaya gutirikwo ni thirikari ya Kimani wa Matangi. Tumekubaliana na nyinyi ya kwamba kuanzia leo village elder atalipwa marupurupu kila mwezi shilingi 3,000 kila mwezi. Wakati huu sisi ODM hatutakuwa na candidate wetu ni President William Ruto. Budget ya mwaka huu na tumepata pesa tayari kwa first quarter ya mwaka huu. Village assistant chiefs watapata pesa AIE yao inatoka from 15,000 a quarter to 30,000. Delayed promotion is basically an inefficiency. Somebody is not doing his or her job, but promotions are also pegged on availability of vacancy. Agori matihota kuingira guku tondu matirahota gukiakia ndoro. Akorwo ne andu aria mendagio na indo ta nguo ona maraga ringi iguru. Thaa 10 cia hwaĩ-inĩ gũkũ nĩgwo ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM na mama nĩ mũtukuharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ na njĩra ĩthiranĩte. Ũkĩrĩ mwega, njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ anĩrĩirie atĩ athuri a matũũra nĩ megũcoka kũrĩhwo ciringi 3,500 oro mweri. Rutekwaragia thingira-inĩ wa iregi gũkũ Nairobi hĩndĩ ya gĩikaro na athuri a matũũra, akiuga ningĩ nĩ mekwandĩkithio mũbango-inĩ wa ũgima wa mwĩrĩ wa SHA. Gũkĩra ũguo igĩte thirikari nĩ kwamũra mbeca cia kũmagũrĩra thimũ cia kĩrĩu nĩguo kũhotithia wĩra wao kũrutwo na njĩra ĩgwete. Tumekubaliana na nyinyi ya kwamba kuanzia leo village elder atalipwa marupurupu kila mwezi shilingi 3,000 kila mwezi, kila village elder. Hawa viongozi sasa turudi bunge, twende tufanye mambo mengine matatu. Ya kwanza Bwana Mbadi, uende sasa utafute pesa katika budget ambayo tutatengeneza mwezi wa 11, 12, tuwawekee hawa watu pesa walipiwe SHA. Kila village elder, yeye, mke wake ama bibi yake ama bwana yake na watoto wao wawekwe katika mpango ya SHA. Ndũmĩrĩri-inĩ yake minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen nĩ athingatĩte athuri a matũũra gũteithĩrĩria thirikari kũng'ethanĩra na ateti arĩa maratheremia ũteti wa kĩndũrĩrĩ. Oho igĩte macibũ na anini yao nĩ mongereirwo marĩhi ma njoherera nĩguo kũmekĩra hinya wĩra-inĩ wao. Budget ya mwaka huu na tumepata pesa tayari kwa first quarter ya mwaka huu. Village assistant chiefs watapata pesa AIE yao inatoka from 15,000 a quarter to 30,000 na ile ya chief inatoka 30,000 to 50,000, Your Excellency. Tukitoka hapa sasa tutaanza training program ya all the village elders
kwa digital literacy na mambo ya kuongoza katika all the corners of the country. Pia Your Excellency ulitangaza ya kwamba lazima tukue na National Government Administration Police Unit operationalized. Na hĩndĩ ya gĩikaro kĩu mũtongoria wa kĩama gĩa icungwa kĩa ODM Oburu Oginga nĩanĩrĩirie itanya rĩake rĩa gũtuĩka mũtirithia wa Ruto harĩ ithurano nene cia mwaka ũkĩte. Wakati huu sisi ODM hatutakuwa na candidate wetu ni President William Ruto. All the other positions are negotiable. Particularly number 2. Don't you think I deserve to be number 2? Because that is what our constitution. Can I not be number 2? Mimi nimetosha. Tugitigana na icio nĩ atĩ ngwatanĩro ya arutani ya university bũrũri-inĩ ya WASU nĩ ĩrutĩte mũkana wa kũgomera wĩra mweri-inĩ ũkĩte wa kenda ona maga kũhingĩria maũndũ marĩa maratetia thirikari. Mwandĩki mũnene wa ngwatanĩro ĩyo Constantine Wesonga oigĩte marenda wĩiguano wa nyongerera ya mũcara wa mwaka mũthiru wa 2025 hingio. Orotete thirikari kũhĩtũkĩra ministry ya gĩthomo nĩ kũmaĩrĩria makaya mao ona thengia wa gũkirĩrĩria thirikari kwa ihinda iraya. We agreed that we were supposed to conclude the 2025-2029 CBA in 30 days, November last year. Now we are in July and we are not moving. September imebaki to how many days? I don't see you having those university lessons. Now that lecturers have gone, there are no lecturers. At the same time, the ones who are remaining have not negotiated for them 2025-2029 CBA. I'm told some students are going to report on 24th of August. I'm not seeing them reporting because we must conclude 2025-2029 CBA before universities open in September. I'm withdrawing my statement that I said I will call another strike in 2030. I've withdrawn. Strike, I can call it any time. I can call the strike any time from now. Tugitigana na icio ciĩgiĩ gĩthomo nĩ atĩ gĩkundi kĩmwe kĩa atumia nĩ kĩrutĩte mũkana wa kũrũrũngana gĩgĩtetia mĩario ya mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua ya kũnyararithia atongoria atumia. Rungu rwa gĩkundi kĩa Diamond Peace Caravan, atumia acio morĩtie Gachagua hoya ũrekeri na oho atigane na atumia arĩa mathurĩtwo nĩ mũingĩ matongoretio nĩ Mary Njuguna. Moigĩte mĩario ta ĩyo nĩ ya kwagĩra kĩene ũtongoria wa atumia hamwe na mũcango wao harĩ ũkũria na ũthii wa na mbere wa bũrũri. Hatutaki mtu adharau our governor Anne Waiguru. Especially mtu akienda kusimama pale mbele asimame na maneno yake ya kwamba siasa na kwamba kura zake si za wamama. Kwa hivyo akome na aombe msamaha kwa kudunisha mama. Shesheni hakuhe nawe. Tuthiĩ kũrĩa Naivasha kũrĩa kamĩtĩ ya kũmũrĩka motungata ma ũruti wĩra thirikari yugĩte ũgima wa meciria gatagatĩ-inĩ ka aruti wĩra ũthiĩte na mbere na gũkorwo arĩ mũhĩnga mũnene, na kamĩtĩ ĩyo yugĩte nĩ ĩtacũkĩtie makinya ma kwandĩka atarani arĩa marateithĩrĩria aruti a wĩra kũng'ethanĩra na maũndũ marĩa maramathĩnia kĩmeciria. Amemba a kamĩtĩ ĩyo marĩtie kũrĩa mwena wa Naivasha ta ũrĩa mwandĩki witũ Ngigĩ wa Nyamwara atũmenyithia. Hĩndĩ ya kĩgomano kĩa maobitha wa ndekani honge-inĩ itiganĩte cia thirikari ũnyitanĩri na komishoni ya wandĩkani kĩrĩa kĩambĩrĩirie mwena wa Naivasha, komishona Boya Mulu augĩte thirikari nĩ ĩkoretwo ĩgĩkĩrĩra mũno ũhoro wa ũgima wa meciria wa aruti ayo a wĩra na gũkorwo ĩkĩandĩka ataramu a gũteithĩrĩria arĩa monekana magĩthĩnĩka. Definitely if people are mentally unstable it affects, but it is something that all state departments give special attention. Any public servant who is observed to require such service, they are always assisted. So, but it is no widespread issue. It is just a matter of a few individuals. People have different reasons why they are. Sometimes it's not even work related. It could be domestic issues. But since you work with this individual at the workplace and you see someone as an indication or some parameters that can tell you this person needs mental health, they are always assisted. We have counselors, qualified counselors, properly regulated and registered. Mwena-inĩ wake Commissioner Francis Owino augĩte kumana na ciũria cia wambatĩria wa ngathĩ na ikĩro gatagatĩ ka aruti wĩra aya arĩ ũmwe wa maũndũ
maundu maria makoretwo makiorotwo kuhutia mirutire ya wira, augite makoretwo makiambatiria ngathi aria makinyanirie ikiro na kuringana na mieke iria yeyumiria. Delayed promotion is basically an inefficiency. Somebody is not doing his or her job. But promotions are also pegged on availability of vacancies. You can't promote somebody where there's no vacancy. So if there's a vacancy and there's delayed promotion, then it's an inefficiency, which is part of the Article 232 we are talking about, effective and efficient service delivery to the citizens of this country. Riboti ino yukitio riri gukoretwo na ciiko cia andu kwiruta mioyo na kugera na ngero, ruhonge rwa ugitiri kuhitukira maofitha a borithi rukihutio na njira nene. Handu-ini ha Inooro FM kuma Naivasha, kaunti-ini ya Nakuru, njitagwo Ani Ngige Wanyamu. Tumurike ciĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ kũrĩa maabitha wa ũgima wa mwĩrĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Uasin Gishu nĩ matabanirie mũrũrũngano mũciĩ-inĩ wa Eldoret magĩtetia thirikari ya kaunti ĩyo nĩ kwaga gũthĩngĩcĩra mateta mao matongoretio nĩ mwandĩki mũnene wa ngwatanĩro ya Manasseh Glenn Kimtai na mũrũnaya wa ngwatanĩro ya maabitha a Kuko Xavier wa Malwa maroiga marĩcoka wĩra wona mahingirio maũndũ marĩa maratetia gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa marenda mahingio nĩ nyongerera ya mĩcara kũrĩhĩrwo marĩhi ma njoherera hamwe na kũheo matonyo mega ma wĩra ta ũrĩa Sarume Mũrugi aratũmenyithia. Matongoretio nĩ mwandĩki mũkaru wa kĩama gĩa gũtetera arigitani rũhonge rwa kaunti ya Uasin Gishu Glenn Kimutai hamwe na mũrũnawe wa gũtetera maabitha a clinic Xavier wa Malwa maugĩte atĩ thirikari ya kaunti ya Uasin Gishu nĩregete kũhingia ngirimiti ya wĩiguithanio ĩrĩa maiguithanirie ro hamwe na kwaga kũhaicia ngathĩ aruti wĩra arĩa marutĩte wĩra mĩaka mĩingĩ ũndũ ũrĩa marauga nĩ ũthiĩte na mbere kũmomithia. The fate of this strike is on your hands. If you sign the CBA for nurses and you sign the CBA for clinical officers, this thing will end as soon as possible. We want them to sit down, be sober, treat healthcare workers as citizens of this country and give health workers whatever they need. We are not second-class citizens. We are first-class citizens. We pay taxes. We go to the same facilities that we do our work. So let the governors respect healthcare workers and we will respect them in return. Maafitha acio arĩa maneanire makaya mao kũrĩ mbunge ya kaunti ya Uasin Gishu nĩmehĩtĩte kwaga gũcoka wĩra-inĩ na makauga atĩ nĩmagũtigĩrĩra ona aruti wĩra a thibitarĩ ingĩ matigakorwo magĩthiĩ wĩra-inĩ kiumia gĩũkĩte nginya rĩrĩa makaya mao magũkorwo makĩiguo. We are not going to cede any grounds. And actually what we are only going to do, we are only going to scale up the strike to the fullest by next week. We are engaging with officers in the private sector and as well the Moi Teaching Referral where I am the branch secretary of Kenya Union of Clinical Officers. By next week we are scaling and we are going to close down the whole city and actually the whole country at large. We are going to make sure that we set precedence in this city of champions. Inooro FM kuma kaunti ya Uasin Gishu njĩtagwo Salome Mũrugi. Inooro hwainĩ ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria mohoro ma Inooro FM. Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Tuingire kũrĩa Kiambu kũrĩa mũingĩ wodi-inĩ ya Kambũrũ kũrĩa gĩcigo-inĩ kĩa Rari kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ maumĩrĩte gũteta makiuga makoretwo matiganĩirio harĩ tabarĩra ngũrani cia ũthii wa na mbere. Wodi ĩno noyo ĩtakoretwo na thoko ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere gwakwo kana irathiĩ na mbere gwakwo kaunti-inĩ ya Kiambu, ona ningĩ rĩrĩ na thibitarĩ ũngĩheo gĩtĩo kana ndũrĩ waheo ũthiũ mwerũ. Na ahũri biacara moigĩte makoretwo na kahinda karitũ mahinda marĩa kwĩna mbura, rĩu makĩenda thirikari ya Gavana Kimani Wamatangi kũmaririkana ta ũrĩa mwandĩki witũ Charles Gĩkũnga wa Kariũki aratũmenyithia. Wodi ya Kambũrũ nĩ ĩmwe ya wodi 60 iria irĩ thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu na aikari gũkũ nĩ marateta. Na ta tũtiganĩirio ithuĩ no kwĩrwo no kwĩrwo nĩ tũroka kũmwakĩra thoko tũkona ta tũtiganĩirio ta twariganĩire ta tũririkanĩkaga hihi tũgĩthiĩ gũthurana ona tũgakinyĩra ihinda tũgecokia tũkona rĩu hatirĩ na raini ya kwagi okorwo nĩ ta maĩ ta marĩa me harĩa tũtũraga na mĩtũngi ng'ong'o atĩ kana gakiuma cukuru handũ hagoke kwa ibuku gathome gokaga ndikanete kabũyũ karona
rore rũĩ. Gũkũ no kuo gũtarĩ gwakwo ndũnyũ ya kĩrĩu ta iria ciakĩtwo wondi-inĩ iria ingĩ, na kũringana nao matũire merĩirwo ciĩranĩro itahingaga. Andũ agũri matihota kũingĩra gũkũ tondũ matirahota gũkiakia ndoro. Akorwo nĩ andũ arĩa mendagia na indo ta nguo, ona maraga rĩngĩ igũrũ. Rĩu tũbicanagĩra gacedi-inĩ gaka ka nduthi gakirwo haha. Woka na hao gakora mũtumia arairĩrwo no kĩharo nĩ mahota kũihũria ya 500,000 makĩmahe ngũkũ mbembe na kĩngĩ no thoko gũkũ no kurĩrwo tũrairĩrwo. MCA wa wondi ĩno Samuel Mbere atarĩirie ũtiganu wa gũkũ na icigo ingĩ Kiambu, akiuga gavana Kimani wa Matangi akoretwo agĩthaka ũteti wa icigo na ũguo gũkũ gũgatiganĩrio. Rĩu nĩ ndatigire gũcoka gũthiĩ kuo tondũ ndagĩthiĩ njũragio kaĩ watwĩrĩra indo cia cukĩrĩ gĩthiĩ kuo. Rĩu ngĩũrio ciũria icio makanitha merĩ no kũra njũraga gakĩhitha tondũ ndikĩrĩ na mbeca na ndirĩ na anja. Rĩu marenda makĩrwo barabara cia kũingĩra matũra mao, thibitarĩ ĩrĩa ĩrĩ gũkũ yambatĩrio gĩkĩro na yakwo werũ, na oho magathĩkĩrwo matawa ma kũmamũrĩkĩra ũtukũ. Rĩu niĩ ngiuga tarĩ ta mũikari wa Kaga no twende kũheo maĩ ta mau, thibitarĩ ta ĩno no twende gũthondekerwo atĩ ndarehe kana in case nĩ ngũinũka ndĩmu. Kuma stego no prefer ũgĩthi private ũrĩa ũrĩrĩha ona kaba mwari na ndagĩtarĩ ũcio agĩgũka mbere kũndũ ũrĩinũka na ndawa. No woka hano angando hihi ta kliniki ya andũ wa cukari acio matiagaga to ĩyo ĩgĩũkagwo. I don't know after 2 weeks. Maũndũ mamwe no tũhote no ũhoro wa health nĩ tũrehoya thibitarĩ ĩno ĩteithĩrĩrio nĩ tondũ he maũndũ tũtarona. Matũra marĩa mangĩ makoretwo macenjetie na kũgarũrĩrwo ũthiũ wamo, tabarĩra iria ciratwarithio na mbere nĩ thirikari ya kaunti ya Kiambu ũnyitanĩri-inĩ na bengi nene ya thĩ, kĩgĩna kĩrĩa kĩrahũthĩka mũbango-inĩ wa mĩthubarĩ ĩrĩa ĩkoretwo kuo kaunti-inĩ ya Kiambu. Maugaga mandũ mana gũkũ nĩgetha tũhote gũkinyĩra grade. Nĩ tũhotaga gwĩkĩra barabara mahiga no tũtihotaga kũrĩma wega nĩ ũndũ wa drainage. Karabati tũtiarĩ na mbeca icio. Magĩkĩnjĩra wakinya kũu nĩ ũgathiĩ ũthondeke ũhoro wa grade na karabati no tũhe barabara njega na ngĩmera nĩguo gũkũhana. As we speak gũtirĩ barabara nemwe ingĩorota ũguo ndĩmwĩre ĩno nĩ njakĩte mĩaka ĩyo yothe. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma Kamburu, Rari kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Tũrĩkie na ndeto cia hi na hi kuma kũrĩa igoti-inĩ kũrĩa mũmbunge wa Mũkũrũ-inĩ John Philip Gĩchohi Kagucia nĩ arekererio na bodi kana na mbeca ciringi 250,000 kana bodi ya ciringi milioni 1. Mũmbunge wa kũrĩa Mũkũrũ-inĩ wokiri John Philip Gĩchohi Kagucia nĩ arekererio na ciringi mbeca baribari ciringi 250,000 kana ciringi kana bodi ya ciringi milioni 1 nĩ mũcirithania wa igoti inene rĩa kũrĩa Milimani Teresia Nyangena na Kagucia ona kũrĩ rĩu ũranakorwo agĩtĩka thitango oro ciothe thutha wa mawokiri ake gũtecia thitango iria oima athomerwo, makiuga thitango icio itikinyanĩirie ikĩro cia mahĩtia marĩa egũcukagĩrwo ma gũtuĩka mĩario ya ũcogeri kũrĩ mũingĩ. Ĩndĩ ona kũrĩ ũguo cira ũcio rĩu ũkagwetwo mũthenya wa rũciũ igoti-inĩ rĩu rĩa Milimani. Kagucia ikirio ngono kana araikirio ngono mũthenya wa ira rũcinĩ arĩ gũkũ kambuni-inĩ ya ũmemerekia ya Royal Media Services agĩcukĩrwo mahĩtia ma gũtuĩka mĩario ya ũcogeri mũthenya wa kiumia hĩndĩ ya mũcemanio wa kĩũteti ũrĩa watonganagio nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa DCP kũrĩa mwena wa Narumoro kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ gĩcigo-inĩ gĩa Kieni, na rĩu nĩ akorwo akĩrekererio na mũigana wa ciringi 250,000 irĩ nĩ mbeca baribari kana aigithie bodi ya ciringi milioni 1. Nĩ ũhoro ũrĩa yumĩrie kũrĩa igoti-inĩ rĩa Milimani kũrĩa mũmbunge wa kũrĩa mwena wa Mũkũrũ-inĩ John Philip Gĩchohi Kagucia akorwo arekererio. Na riboti yo kuma kũrĩa igoti-inĩ rĩa Milimani ĩno ya gũtũhingĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 10 na njĩra ithiranĩte nĩ kũhũndũka na matemo wona ciahanda thaa 11. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news